ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, ewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Mawĩko maku na Simon ma Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Save Records. Ah, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, ewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩirie kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, woragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Ndũire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke aunjuge maĩ, aunjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone ũnio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe ngwĩre no njĩra ĩmwe, kĩhinga kũrĩa no njĩra ĩngĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Natũraga ndĩ gĩtumumu, kĩoya ndako kĩaka maitho, kiuga ngĩthambe Shiloamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gethambe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, Ngai njĩra iria ũgeraga ndũngĩgĩtarĩrĩka. Indarwarĩte ndwari nene ma Ngai aremire mathibitarĩ, ndaoneire kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Cioho iria ndatũire njohetwo, ngaga nayo ngaga mwĩhoko, ndaoreirwo kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ah, cioho ciothe nĩ woraga, ndarĩ muohe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩnjohora. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete. Ngwĩyoneire na maitho makwa, ũguo ndĩ na ũira mũiganu, wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka. Kũhonania nĩ ũhonanagia, kuohora nĩ wohoraga, kũrathima nĩ ũrathimaga, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Wewe mũnene wa ita Jehova, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka. Ngoro yakwa nĩ gũgũtĩĩa gatũrũme. Ũmũthĩ twambĩrĩria gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha na gũthũkũma, gwĩkĩra indo mũhuko, twĩ rungu rwa metha gũthathaiya watheru, tũkiuga Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragĩra nĩ nyingĩ, ndũngĩtarĩrĩka Jehova. Nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩ Karibu karibu sana muthikiriria, thaa inya ikehanda wega na ndagika 27. Nĩ Jumatatũ kana nĩ Monday ya tarĩki 21 mweri wa mũgwanja mwaka nĩ wa 2025. Harĩa hothe ũrĩ, good morning to you, we mwega wa matha, Mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. How was your weekend? Karibu karibu sana. Rĩu twaingĩra thĩinĩ wa gĩthaa gĩa kũmatha, mathaa nĩ matatũ arĩ kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho. Mũthenya mwerũ, kiumia kĩerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugaga wa matha wokĩra rũcinĩ, wakorwo wĩna hinya wa magũrũ, hinya wa kũranga na kũrangithia magũrũ maku thĩ ona kumagara, tugaga Ngai nĩ thengio, tondũ ti kawaida, ti kwagĩrĩra ona ti gũthingaca, tha na ũtugi wake nĩcio itukinyithĩtie haha tũrĩ. Kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki, nĩ ũrokire kũmatha, tugaitie nakuo nĩ ithaa ici, narĩ korwo wacimatha wacimatha ũcione, waciona irũmia moko, ciarũmia moko, nake Ngai agũteithie gũciramata. Karibu sana, ĩra mũrata, ere mũrata, gĩthaa kĩa mcerere, gĩthaa gĩa gũcerereka, gĩthaa gĩa therereka nĩ kĩambĩrĩria. Good morning. Twĩ live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM, YouTube nĩ Inoro FM. Kũu thiĩ ũtuone na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. X nĩ Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM underscore official. Kũrĩa kwa SMS thiĩ gwa 22989 reke tũmenye we rũcinĩ rwaku rũhana atĩa. Na tondå må thenya mwerå hau tå rokire kå matha tå koya favor ya Ngai ĩtithanie na ithuĩ atĩ tũkĩrĩkia gĩthaa gĩathĩrĩrĩka mũndũ na saruni yake, thoko yake, mũkawa wake, mũndũ rendia matumbĩ handũ, smoki handũ, hau ũramathĩra igĩkinya thaa 7 gĩtũngũrũ gĩkorwo kĩnungĩte. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, ewe mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Njethe. Njĩtagwo Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ wa ndĩithi, ndĩithi nĩ baba. Niĩ ndĩ mwega, ngetwo ngamenyererwo na ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Ndoka tũmathe wa mathaa. Good morning na karibu sana. How are you, How are you, Wakarinde? my brother? Ũhana atĩa? Good to see you. Good to see you It's a too. new week. It's a new week. It's a new day. Yes. Weekend irarĩ chonjo. Weekend ĩrarĩ chonjo. Niĩ na niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ mahinda. Ehe. Mũnyendi rĩ, Ĩĩ. ũrĩa wangũrire mehia-inĩ rĩ, Ameni. akĩnguĩra mũtharaba-inĩ rĩ, Ĩĩ. ndandiganĩirie. Nĩguo. In fact arahandũra ta iria rĩ riko. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Kũrũra ta iria rĩ riko. Nĩguo. Rũhĩa-inĩ rwake rĩ, akandĩka rĩtwa rĩakwa. Atĩ rũhĩa-inĩ? Ĩĩ. Rũhĩa-inĩ. Rũhĩa-inĩ. Ti rũhĩa. Nawe nĩ ũranyonirie wanyita na mahĩtia na niĩ no ndĩkũnyitaga nĩ ũragia ndĩhĩtia rĩ. Rũhĩa-inĩ Ngai ndarĩ rwake. rũhĩa. Ehe. Rũhĩa-inĩ rwake. Rũhĩa nĩ rwa mũratina. Ĩ, rũhĩa rĩ ndũngĩaga ona kwendete ũrĩ ona rũhĩa ũkĩhũthagĩra rũhĩa Wakarĩndĩ Ngai no akwendete mwĩna gĩkonyore na rũhĩa rĩ. Ngwĩre, kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte atĩrĩrĩ, Ĩĩ. from the abundance of the heart, Yes. the mouth speaketh. Maũndũ marĩa me ngoro-inĩ nĩmo kanua karagia. So niĩ rĩ, Na rũhĩa rĩ, rũhĩa rwĩ ngoro-inĩ yani. Tiga gũkerũra na mairĩtĩ. Ũrekere Isiraeli. Ũmũthĩ wambia wiki wega ĩ. Na rũhĩa wacokeria Ngai ngatho ũkĩgwetaga rũhĩa kana rũrĩa rũgaitĩrĩria maguta. Nĩ rwa ira. Nĩ ahũthagĩra rĩrĩ Ngai nĩ tene nĩ kwahũthagĩrwo rũhĩa mũndũ gũitĩrĩrio maguta okorwo nĩ mũndũ ũratuo mũthamaki wa Isiraeli aitagĩrĩrio maguta na Oh, rũhĩa oh. ũguo ndũrĩte mũno ndũkemene onokorwo haha ti maguta tũgũitanagĩrĩria. Ndakũrathĩrĩria rĩrĩ, Ĩĩ. ngũheanaga ũira wakwa. Yes. Monday, Ĩĩ. nĩ ũndũ wa Monday wiki kĩerũ rĩ, Yes. wiki kĩerũ, Ĩĩ. kiumia kĩerũ rĩ, Mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani. Ĩndĩ nĩ kĩwiki kĩerũ tũthiĩ na mbere na kĩwiki kĩerũ. Ũheanaga ũira wakwa na ngwendaga kuga weekend ĩyo rĩ, Yes. Ngai nĩ andorete wega kana mata. Ĩĩ. In fact ngũkwĩraga rũhĩa-inĩ rwake rĩ, Ĩĩ. andĩkĩte rĩtwa rĩakwa. Yes. To kwandĩka rĩ, Ĩĩ. andĩkĩte na ndemwa nene. Nĩguo. Akandĩka Ruthu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa gũbatithio. Yes. Haha kĩanda akandĩka Wakarĩndĩ. Ĩĩ. Agacoka akarĩkĩria na ndĩithi. Ĩĩ. Ndacoka ndakwĩra arahandũra ta rĩrĩ, Ĩĩ. ta iria rĩ riko. Yes. Ĩ nĩwe mũigana wa njuĩrĩ ciakwa nĩ aciũĩ. Nĩo ĩ. Wanyita? Yes. Na akamenya na marĩtwa. Ameni. Amen. Ĩtũthiĩte o wega thiĩ na mbere. Wĩira ũkoragwo wĩ wa ndagĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ũngĩgĩtarĩrĩka. Anyita, eh? Ĩ, wĩira wĩira ũkoragwo wĩ wa ndagĩka ikũmi Amen. Wa- Asa. no nĩ waruta Too ithano much of njega everything is poisonous. Ningĩ ningĩ ndũngĩkĩhonoka wĩtue tarĩ we tororaga matu-inĩ ũkaroka niĩ rũcinĩ gĩbungo kĩrĩa kĩngenagia rwĩmbo-inĩ rũrũ nĩ rĩrĩ reke ngũinĩre gĩbungo kĩ hau kĩinagwo atĩrĩrĩ atĩ ngwĩoneire na maitho makwa Oi, na nĩkĩo ma. kĩrĩa kĩa mũico ngwĩoneire na maitho makwa ũguo ndĩ na ũira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kũhonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ woraga kũrathima nĩ ũrathimaga we ndũngĩgĩtarĩrĩka jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku we wĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ Oi. we ndũngĩgĩtarĩrĩka kĩu nĩkĩo gĩbungo kĩrĩa kĩngenagia biũ It's a beautiful song. Ah, ndĩrwendete mũno Mũthikĩrĩria angĩthiĩ YouTube rĩ Ĩĩ. acarie Lucy Lucy Mwangi Mwangi Ĩĩ. wanyita mũthikĩrĩria Ĩĩ. ũngĩenda kũrikĩra gĩthemba kĩu thiĩ YouTube Yes. caria Lucy Mwangi yes Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku ũcoke ũcarie worship version Ĩĩ, atĩ ngwĩoneire na maitho makwa ũguo ndĩ na wĩira mũiganu atĩ nĩ ũhonanagia Ĩĩ, kuohora nĩ wohoraga na kũrathima nĩ ũrathimaga ndũngĩtarĩrĩka ithe tiguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ amen ti rĩu ti wĩira ndĩraruta menyaga menya mahinda na mathaa karĩte ndũramenya mahinda na mathaa twarĩkia wĩira rĩu nĩ mcelele mcelele rũcinĩ rwa ũmũthĩ amen oh, eh, sawa eh. Ona nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ndona ituanda ituanda nĩ kĩndũ gĩa kũmakania Ũgathukio. ũgathukio Ĩĩ. na mũndũ wandokera rũcinĩ anyoraga gaburana gaka rĩ anjĩria ndũrĩ wathire kũinama ndũrĩ watiga gwĩkĩra nguo cia kũinama Ina matter. kũinama ndiramũria tĩ kũinama nĩ kũnyinamu anjĩra nguo atĩ ũngĩkorwo we ũgũraga nguo ciaku ũinamĩrĩire you have a wrong way to go Mũtumba. kũinamĩrĩra gũcagũra ta mbembe Atĩ nguo cia kũinama anjĩra atĩ ndirĩ ndatiga gwĩkĩra nguo cia kũinama Nguo cia mũndũ Andokeria manda. acagũraga ainamĩrĩire ũcagũraga wĩinamĩte nĩ mũtumba atĩ njĩkĩrĩte nguo cia kũinama wakarĩte Andũ nĩ oru. Andũ nĩ oru. tondũ ũngĩthiĩ kũina ũcoke ũtũre ĩkĩra nguo cia kũinama ũgũraga wĩinamĩte Andũ nĩ kuga nĩ handũ ciarĩtwo ũcicagũraga by by the way nguo cia kũinama rĩ ona no woe ĩmwe extra na ndamenye maiyagwo ĩ maiyagwo ĩ na atumia nĩ mohĩgĩrĩire wega wega marĩa ona gwa kũiga Angĩkorwo nĩ aiganagĩra njohi rĩ arĩ ona supermarket mũtumia aiyĩte agacihitha na gũkũ rungu maiyaga nginya kamũtũngi gaka ka rita ikũmi ka maguta nake waiyĩte kangasi karĩa kameko na nĩ arathiĩ na ke hau gatagatĩ ga pinki atumia nĩ a Ngai na nĩ arahota gũthiĩ kema ngaci na kena ngaci Eh, nĩ wega ga 6 kg aiyĩte kiro ithathatũ haha gatagatĩ na arathiĩ wega biũ wega tuĩka athiaga ta arĩ hĩndĩ auma mambura mambura ma gũkũ mũthiaga Dithemba Aya. kwĩraga atumia nĩ a Ngai na riũa no no hacũ mũndũ akorwo gĩtarĩ gĩake no gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ nguo cikorwo ciĩ njega ta ta nguo icio cia kũinama of course by the way ũngĩthiĩ wega ũthiĩ wega mũtumba-inĩ ũtarĩ mũrĩu No wĩhumbe ũkĩre mũndũ wa kũgũra arũngie. Nĩ ũĩ nguo ya mũtumba nĩ hinya mũno ũmĩone na mũndũ ũngĩ na gũkũ nja. Ithe tiguo? Ĩkoragwo very original. Very unique. No he kangĩ ndagũrĩte ngĩina rwĩmbo rwĩ hau wa karĩndĩ. Kwanza ũngĩcemania nayo ĩkorwo mũthũngũ ũrĩa wamĩkĩrĩte ndarĩ mũthĩni. Ngena thũngũ mekĩraga nguo. Kũrĩ athũngũ mekĩraga ũkarigwo ĩno no ĩgatuĩka mũtumba. Agekĩra no ũkire ũmĩgũre ũthambie nyũmba nayo. Ũngĩthiĩ ũcemanie na mũtumba mwega, by the way, nĩ mũtumba ta rĩu he kangĩ ndagũrĩte ngĩina. Kau otho karĩ ga swimo, ndiamenyaga, kamenyire rwĩmbo rumĩte karĩ ga swimo. Gato agũrĩte gatopu ka gakũhinga na nyororo. Hĩndĩ ĩmwe ngĩingĩra live, nĩ no ndĩrakĩhunjagĩria andũ mũno, ngĩingĩra live mũndũ akĩandĩka hau atĩrĩrĩ, kau nĩ kagotie kana nĩ catie kana nĩ burana. Ona niĩ ndona ngĩtukanĩrwo kĩdo. Ndatiginaga ng'ong'o kanyitanaga na mwĩrĩ gũtuĩria nĩ gacuimo, ngĩmenya na nĩ nyinire na kagũrĩtwo 25 bob. Oh, 25. Akĩrĩ nduka cithiaga atĩrĩrĩ. Mũtumba rĩ ũtigagia wega, by the way. He nduka cithiaga atĩrĩrĩ, stoko yarehwo rĩ, ũgathiĩ ũgakora cirauma ciringi 700, rũciũ ikagwa na 50. Niĩ ndetagĩra ikinya 25 20. Macagũrĩte. Macagũrĩte manoga nĩcio rĩu ngathiĩ. Ũkagũra. Ndĩna 100, ndĩna nguo icio. 5. Ngamenya rũciũ ndĩna cuti. Na nĩwe ngũcema. Rũciũ ndĩna cuti rwĩmbo. Manyunja binĩ rĩ. Nĩwe master. Ngathiĩ ngaruta rwĩmbo ndĩna kau ka 25, ngahũrĩrwo thimũ mũciĩ ndũme kĩndũ. Akĩrĩ rwĩmbo niĩ ndainire ndĩna kĩratũ gĩtarũku na gũkũ thĩ. Ũrĩa woyaga video anjĩraga atĩ njikare thĩ nyine ũũ, atĩ nyonwo wega njikarĩte thĩ, kamwe ndingĩikara thĩ. Anjĩra ndĩ stubborn. Anjĩra ndĩ stubborn. Wenda nyonwo na thĩ na nĩ andũ ndĩrahe mwĩhoko na rwĩmbo. Icio kĩratũ cũrũ hatirĩ. Good morning mũthikĩrĩria. Nĩtũmathe rĩu. Matigire matũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ. Tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩoaga, mbeũ ya Ngai. Mbeũ cia Ngai nĩ hĩndĩ iretĩka register matongoretio nĩ Joan Shikĩguo Mama Ketoraji Baba Njau salimika sana Mwagiga Flora unariko we mbeũ ya Ngai ndũkũma asante sana. Munjiristi original wasubukia ona wimbo ya Ngai mwitagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe Kĩrĩnyaga. Asante sana Mary Mary ũraigua geithĩrio Professor Keficho na Dr. Wakang'ara wasalimike sana. Icio nĩ mbeũ cia Ngai citiroma. Honorable Safina Kenya Njui asante sana na nĩ wageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ mũcina wa Chemist Water. Muthuri ucio ni uri nyoni na wakarĩte ndũgũikara ũtanyonetie muthuri In ucio. fact mũcina wa Chemist Water rĩ nĩ atigĩtwo nĩ mami wao. Oh, yeah. Na mathiko nĩ ma mũthenya wa Thursday kũrĩa Naikuru kũndũ gwĩtagwo Rongai Kabarak. Niguo. Thursday no rĩ nĩrĩo mũcina wa Chemist marahurũkia mami wao. Mami wao etagwo Bernice Waithera. Nĩ oro Rongai Naikuru Kabarak Niguo. this Thursday tugathiĩ na mbere na kũhoera rĩrĩ family ya mũcina wa Chemist Water Nĩguo. thayũ kahinda gaka karitũ maragerera. Mami wao rĩ Nĩguo. arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 97. 90 7. 97. Mĩaka 97. Hihi. Yes. That's a blessing. Ĩni. Although mũndũ no aiguaga ruo ona gũtiringanaga nĩ mĩaka ĩigana Aca. andũ acio marĩ ona kĩeha. In fact ũrĩa mũraikarania na mũndũ rĩ ũguo kĩ ũthiaga mũkĩmatanagia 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 na ndũgũ yanyu ĩkĩnenehaga. Ira Ũguo- turarĩ macaka ya kwa chairman mũcina na nĩ ũrageithirio mũno nĩ andũ aingĩ mararĩ kũu. Nĩ ndageithĩka. Ahunjia. Turarĩ na nginya Wandaro. Aya Wandaro. Zakari. Turarĩ na Kĩhenjo original. Original. Etagwo Bazoo. Na chairman ni mjambo. Nĩnjokete kũmwĩrorera handũ. Anjĩra Ngahũrĩra. ngeithie mũrũwe. By the way, I think I've learnt a lot from that man. Etagwo Kĩhenjo. Ĩĩ, nĩ ranĩte maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ mũthuri ũcio. Nĩ mũthuri wĩna itĩo ciake. Mũthuri wĩna kĩrĩa gĩake kĩrathi gĩake kĩa mwanya. No, he's the OG. OG ithatiguo andũ mageithio nĩ Mr. Man Ndageithĩka. na Jose Kang'ethe. Kĩhenjo ageithĩke. Na nĩ ũkũnyonia nĩ njamanagia na andũ aya. Mũtirĩ na Kĩhenjo? Akarĩndĩ tũtirĩ twacemania. Haya, by the way, we have never met. I've never met him. Ndũracemania But Kĩhenjo? I've never met him. Who else will connect me if not you? Ah. Wakarĩndĩ, who will no connect me with that great man if not you? Nĩ gũcemania. I will make sure nĩ wacemania na Kĩhenjo. Yes, make So sure. he's a great man. Yeah. Ah. But he knows me, I know him, but we've never met, huh? Anasema nikusalimie. Nĩ ndageithĩka sana. Na nĩ wageithio nĩ MC Peter wa Gacoco na mũndũ ũngĩ ũretwo Esther Dewey, Jacinta Mutua, Joseph Gathu. Joseph Gathu nĩ mũrata waku mũno, John Ngumi na mũndũ ũngĩ ũretwo Evelyn Shi na Anne Frank maranjĩra ngũgeithie sana Wakodani na MC wa Rũgongo Audition na Jimmy wa Chege wa kũrĩa Ruiru Ndani arauga Kodani sana. Asante sana, nimesalimika. Esther Dunyu ũramuona handũ? Esther Dewey gũkũ. George Itotia nĩũramuona? Jacinta Mutua nĩaranegera? Gũkũ. Suzy Pretty. Wako ndani. Ona Evantika Awasalimike na Bethi sana. Chege wa Gacarage. Thank you. Ona Philip Kamau wa Zima. Ona mũndũ ũngĩ tũkũgeithia rĩ etagwo Julia Wothaya. Yes. Ũmũmenya? I know she's my friend. I know her. Happy birthday, Nora. You are 22 years. Flag, I got the recipe. Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza. Oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwete aja na dumu la maji nasije kakumwagia. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Ceceni yaku nawe Inoro FM nĩ hĩndĩ ĩrakũngũĩra mĩaka 22. Ya ũmemerekia mũkinyanĩru, na tũkauga atĩ mĩaka 22 ti ihinda inini, aca. Na hau nĩho rĩu tũrĩ twĩta ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, tũgĩkũngĩra mĩaka ĩno 20 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Na thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ, mũthikĩrĩria, tũkoretwo tũgĩkũnora, tũgagũcanjamũra, na tũgakinyia mohoro ĩmwe kwa ĩmwe o tũrĩa marahanĩka, tũgatigĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Happy birthday, Inoro. Zikinipanda monde nitapepewa. Ah, pembe la ng'ombe au malewa. Ihinda-inĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 42 nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgera kĩndũ gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya, na nĩkĩo, mũthikĩria witũ, twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Happy birthday, Inoro. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22, na onawe ũciarĩtwo ũgatũkora kuo, ũgatwĩtĩkĩra na ũgetĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Asante, asante sana. Tũkwaiga tũnyitanĩire, happy, happy birthday. Happy, happy birthday, Inoro. Happy birthday to you. Happy birthday Ayaya. to you. Happy birthday to you. Yes, ĩtagwo mĩaka 22 tũgĩkũngũĩra ceceni hakuhĩ nawe. Mĩaka 22 yomemerekia. Once more, happy birthday, Inoro FM. Happy birthday. Happy birthday. Inoro FM at 22. Nĩ gũgũcanjamũra, gũgũkinyĩria mohoro na gũkũnora mĩaka 22. Mũciĩ wa tuginotana, wa tuginotana, tũgĩkũngũĩra mĩaka 22. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tuginotana. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Sasa thaa 5, mũthikĩrĩria, ĩtigarĩtie ndagĩka 7 peke yake. Timu ya Inoro FM matongoretio nĩ our boss Jeff Kuria, my sweet husband Gĩkonyore, mũndũ wĩtagwo Mark George. Mark George Msapiri, Vincent Atea, Ona Mwala. Inspector Mwala, ona mũndũ kana timu ĩyo yothe rĩ, nginya Munai Generali, me nginya karwĩmbo mũkũrinũ, me ground thaa ici. Na me ground nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Mpesa Sokoni, thoko-inĩ itiganĩte. Kũu nĩkuo maroka, na magĩũka rĩ, maroka na ndũmĩrĩri ĩmwe, tondũ tũrĩa nĩme rĩ, nĩ twaingĩhire. Na andũ aingĩ nĩ makungĩtio wara na mbeca ciao ikaiywo kũgerera thimũ. Ĩ nĩwe mũthikĩrĩria, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na nĩguo wĩgitĩre, ta maka ndwagĩrĩirwo nĩ kuonia mũndũ pin yaku. Hũthĩra mũbango wa Pochi kwamũkĩra marĩhi maku mothe, na ũngĩkwĩra mũndũ nyarenda gũkungia wara kũhĩtũkĩra Mpesa, tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera My Safaricom app, kana ũtũme kũrĩ 2 kana kũrĩ 333 nĩguo ũtaũkĩrwo icio makĩria rĩ. Akĩrĩ kĩo a Jeff me ground. Na tũnyitanie na kambuni ya Safaricom Mpesa sokoni tũkũharĩrĩria mũgithi mũnene gũkũgenera we mũikari wa kĩrĩma-inĩ. Ũmũthĩ mũgithi ũratuĩkania matũra ma Thĩka, Kĩganjo, Keno, Murang'a taũni, Kangema nginya Othaya. That is today. Mũikari wa matũra maya, mũikari wa Thĩka, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangema na Othaya, wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ ũhoro makĩria. Rũciũ nĩ Tuesday, Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Nyeri na Shaka tũgakorwo hakunja. Narĩo Wednesday na Rumoro na Nyukie na Timao, Jeff Kuria, Karwebo, Gĩkonyore, Mark George Msapere, Munai, Mwala, Vincent Atea me hau haku na ruo rwĩmbo ũracanjamũrwo nĩ Tony Young ako kwa ground pia. By the way, na rwĩmbo ararutire ĩ. Alafu Hey, hey, that song is a hit, eh? nĩwona gũkũ mari Ĩĩ. mũthikĩrĩria ndaratigwo moko matheri Aca. tondũ iheo nĩ mama Ĩĩ. kuma gwa Safaricom na bado kuma kwa mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wow, Matũra wow. macio twakwetera mũthikĩrĩria wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo makĩria nĩ ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme. Ĩĩ. Na mũno mũno nĩ thĩinĩ wa mbeca ciaku iria ciĩ Mpesa, Nĩguo. sindio? Ĩĩ. Rembesha maisha naguo kũmũthikĩrĩria nĩ gũcaria mbeca nĩ kũmatha haha nĩ mũnyaka waku kũnengeraga mbeca tondũ mũthako wa rembesha maisha nĩ ũcokereirie to gũcokereria ũgacokereria wĩna mũrumo mũnene na makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagũthakarĩria mũtũrĩre wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara o kũhũra namba ĩno Star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Wahũra namba ĩyo ndũkũrengwo ona teni thimũ-inĩ yaku. Coka ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũkĩmenyaga atĩ mbeca maica nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Naguo mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria thaka na kĩ Na wĩigĩrĩrĩki. Bas. Na oho ngũrie kĩũria mũthikĩrĩria wa Inoro FM, hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete? Nũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku? Nũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Wigo rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Bas, mambo inakuja mzuri tena sana. Tumekumia Yesu Kristo, Yesu nene wakĩroroka. Ah, nĩ ndĩraiguire tũrerwo pilgrims of Atĩ Arĩa metagwo Catholic Diocese of Nyahururu, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩkĩ ingĩgũthukĩra. Nĩ wageithio rĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ Jimmy La Cascada La Miguela. Atendo. Jimmy wa La Cascada La Miguela. La Cascada La Miguela. Ĩrwaka. Ĩrwaka. Nĩ kĩnyuĩro. Oh. Kĩa andũ kana kĩa ngari? Ndũngĩrigĩrĩrwo. Jimmy wala Cascada, salimika sana baba na tũranĩtwo mũno mũnene. Reke tũmenye ũrĩa tũngĩcemania, either ngũre kana ũgũre. Ai, mũndũ agũraga na nĩ gĩake. Angĩkĩngũrĩra. Haiya, gĩake. Ciana ni baia. Oh. Agakũrĩu agakũne stoko. Wakarĩ ndaikara thĩ rĩa nyama. Nĩarugaga kanyama kega mũno. Na nĩ arĩ garden na kũrĩa kĩanda nĩ ũndũ wa mohiki na xxxx extra. Kanjĩra wakarĩ ndaikara haha thĩ. Rĩa nyama. Rĩa nyama. Yes. Rĩa ngũkũ. Rĩa kĩrĩa ũkwenda. Wanyita, eh? Agacoka akarĩha. Kangĩrĩha na nĩ gwake. Ĩni ĩni, angĩaga kũrĩha agĩthiĩ hathara. Haiya. Jeff Kuria rĩ, india kũrĩa me msafara, aranjĩra hena rori acemania nayo. Yes. KCX 555 B. KCX 555 B. Ndereba wa rori ĩyo nĩ ageithĩke. No cio macemania nake etagwo Jeff na nĩ mboci. Na nĩ mũnene witũ. Yes. Akorwo marĩ onake nĩ agũraga ranji. Wega. Ĩĩ, bosi witũ nĩ agũraga ranji. Nĩ mũruti arigithia. Oka Jeff rĩ. Thaa 5, mũthikĩrĩria, good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Anyiti itemi nenda-inĩ cia kĩrĩu kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra nenda icio kũrũnga mĩgendere ya atongoria arĩa maratungata thirikari-inĩ ĩno ya gatano. Moigĩte nenda icio ingĩhũthĩrwo wega no icangĩre kũrehe mogarũrũku marĩa megũcenjia mwathanĩre wa thirikari ĩno ya gatano. Morĩtie mbeũ njĩthĩ gũtũgĩria wĩigĩrĩrĩki na gwĩthema kũhũthĩra mĩtambo ĩyo gũtheremia rũmena gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Francis Mandi, mwandĩki witũ kũrĩa Mombatha, nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Anyiti itemi aya kuma gũkũ Mombatha matongoretio nĩ Jimmy Anthony kuma ngwatanĩro ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩyo Huria, maigĩte mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra mendekithia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ matũmĩte kũgĩe na ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ, mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ. Vijana wamekuwa wakitumia mitandao kuweza kuelimishana, kuweza kuzungumza masuala ya kisiasa, na hii imekuwa mwamko mpya kwa sababu kwa wale watu ama wale vijana ambao hawakuwa na platform ya kuweza kuwafundisha wenzao na kuweza kuwa na mazungumzo ya kisiasa kupitia mitandao, hiyo ni platform ambayo inatumika kufikia wengi kwa muda mchache. Oho nĩ mathiĩte na mbere kũria mbeũ njĩthĩ ĩthiĩ na mbere na gũtũmĩra nenda cia ũkinyanĩria nĩguo gũthing'ĩrĩria ũruti mwega wa wĩra honge-inĩ cia thirikari. Mtandao ndo kila kitu. Tunasema the internet is a global village. Nafurahi ya kwamba vijana wameweza kutumia ama kuamka kutumia mitandao ya kijamii kwa njia tofauti tofauti za kibunifu. Kwa hivyo utumizi wa mitandao kuzungumza masuala ya siasa na masuala ya kijamii imeweza kutumika katika njia mbili: kusaidia kuweka ule mshawasha na kuleta mwamko mpya. Jimmy aroiga nenda cia ũkinyanĩria no cirehe mogarũrũku maingĩ mũno makĩria ingĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwena-inĩ wake, Mwinyi Haji Shamosi kuma ngwatanĩro ĩno nĩ arutĩte mũkana igũrũ rĩgiĩ ũtũmĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria, akiuga cingĩhũthĩka ũru no cicine bũrũri, mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ mohoro ma maheni, gũtambia rũmena na gũcogera ngũĩ, akiuga nĩ gũbatiĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene hĩndĩ ya gũtũmĩra nenda cia ũkinyanĩria. Twapinga yale mapendekezo ama maoni ambao ama zile cheche za ambazo zitaleta uhasama, zitavita. Sisi kama shirika tuambie vijana waweze kutumia mitandao vizuri, kuhamasisha vijana waweze kuchukua ID, kuhamasisha vijana waweze kuchukua kura, kwa sababu kura ndio silaha pekee ambayo inaweza kutoa uongozi mbaya na ni silaha pekee ambayo inaweza leta uongozi mzuri. Anyiti itemi aya maroiga mũingĩ na ahũthĩri othe a nenda cia ũkinyanĩria mabatie kũgĩa na ũigĩrĩrĩku wa mĩtugo mĩega rĩrĩa mekũhũthĩra nenda ici. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Kũrĩa Kajiado nakuo mbeũ njĩthĩ nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya ũiguithanio ĩrĩa yendekithĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Moigĩte thirikari yagĩrĩirwo gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo na njĩra ya kũhukia njũragano hamwe na kũnyamario kwa arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia. Wacuka wa Kĩarie nĩwe waranĩirie na andũ ethĩ mwena ũcio. Kuma rĩrĩa Gen Z ciambirie kuandamana kutoka wakati wa budget up to now, tondu nĩmagĩte mĩcemanio mĩingĩ, mara wote wanaenda hadi kwa social media but nothing. Hiyo ndio ina lead tena waandamane tena. Sasa tunaona hakuna maneno yote hapo ati ya kuongelelea, ni kukuja tu kutufunga macho, lakini hakuna kenye itahappen. So hakuna kenye hata hiyo mazungumzo haina haja, tupambane tu na maisha yetu kama kawaida. Nĩ mĩario ya mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo magĩtarĩria kwaga kũiganĩra na gĩikaro kĩa mĩario ya ũiguano gatagatĩ-inĩ kao na thirikari, makiuga ta mwaka-inĩ mũhĩtũku gĩikaro kĩrĩa President Ruto agĩire na mbeũ njĩthĩ gĩtiaciarire matunda. Matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa manogetio nĩmo nĩ ciĩranĩro cia mahinda kwa mahinda iria maugĩte itikinyanagĩra, kũrĩa mongereire atĩ matikoretwo makĩiguo ona thengia wao kũrũrũngana o hĩndĩ magĩtetia thirikari. Si kama ya last year waliitisha, tukaongea nini ilichange? Kuna kitu ilichange, hakuna kitu walifanya. Unaona? Kuna kitu walifanya. Hata sasa tukiita sasa tuanze kuongea mambo na hizo at national, hakuna kitu itasaidia, hakuna kitu change. Unaona? Mashida ni zile zile, kila kitu ni ile ile, kila kitu akaa tu venye iko kama saa hii. Ĩndĩ kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩmwe kĩao matarĩirie gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩa na ũiguano hatarĩ na gĩikaro, makiuga nĩ nginyagia kũngĩgĩa na gĩikaro kĩa ũiguano nĩguo gwethera bũrũri kĩhonia. Nothing can happen without a dialogue. Though mistakes have happened, but now we need some dialogue with the government. We also need government to intervene on issues of abductions. We need government to stop extrajudicial killings and also to compensate the families that lost their children. And we will also cool down and give the government time. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Ndĩ mwana biacara wa Murang'a town na no twende tũthererio taũni nĩguo tũhote kũhũra biacara tũtarĩ na thĩna. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri ũyũ wa 7 mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a nĩ ũkeyumĩria tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Maragi ũngĩingĩra kĩnjĩra ta ya kĩa wa mbũri ũguo, mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkehithia kĩa wa mbũri, gacui kau gakoragwo ge koru mũno. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũkenete nĩ kũigua Inooro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tũmũhe mathĩna maitũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tu hanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigen, faida tupu. Wona cihanda thaa 9 cia mĩaraho ũmũthĩ, timu ya bũrũri ya Harambee Stars ya athaki a rigi cia gũkũ Kenya nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũthaka ngucanio ya gwĩthima hinya na timu ya bũrũri wa Tanzania ya Taifa Stars Arĩ ta njĩra ya kwĩharĩrĩria mbere ya mbĩtĩka cia gwetha njorua ya Africa CHAN. Ngucanio ĩno ĩgũthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Karatu mũciĩ-inĩ wa Arusha, Tanzania. Kenya nĩ ĩgacoka ĩthake na timu ya bũrũri wa Uganda nĩyo Uganda Cranes mũthenya wa kiumia na ĩno nĩyo ngucanio ya mũthia ĩrĩa Kenya ĩgathaka mbere ya kũhingũrwo kwa mbĩtĩka iria cietereirwo na hĩgĩkĩ nene cia CHAN. Mbĩtĩka ici cikambĩrĩria tarĩki 2 mweri-inĩ ũkĩte wa kanana na cigathakĩrwo mabũrũri-inĩ maya ma Kenya, Uganda na Tanzania. Kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy akiuga imwana ciake nĩ cigakorwo cinoretwo kũigana mbere ya mbĩtĩka ici. The local players, they were very instrumental, they were key to what we're trying to do. And yeah, and I think now for the boys that's going to play in the CHAN, I just hope now from here they've seen the levels that we expect, that I expect from them. They see the levels that if we reach the kind of football that we can play, the results that we can have. So there's a lot of good and positive things to look forward to CHAN coming up. Nake kocha munene wa kĩrabu gĩa Kisumu Lakeside kĩrĩa gĩthakaga mũthako wa basketball gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe John Migun nĩagathĩrĩirie athaki ake nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũrũmĩrĩra mataro make ũndũ ũrĩa ũramaheire ũhotani mũnene magĩthaka na kĩrabu gĩa Strathmore University. Kisumu Lakeside maragũthire Strathmore na ikabu 65 kwa 39. Migun akiuga ũyũ nĩ ũhotani ũkũhe athaki ake mayũ ma gwĩka wega ona makĩria. Yesterday we played a bit sluggish and we were not even getting correct information in terms of instructions. Following instructions were a problem, but today I believe it was issues of stage fright. But today we've worked on our endurance in terms of we played a bit of press in the first quarter. Second quarter we played zone, but when they realized that Strathmore in this third game, whereas Strathmore were cracking, we started to press them higher. Na mũthia thukuru wa Kinarĩ Girls kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩo njorua a mathako ma mathukuru thĩinĩ wa kaunti ĩno thĩinĩ wa mathako ma mũbira wa magũrũ, sukusuku, volleyball na rugby, na rĩu nĩo makarũgamĩrĩra Kiambu thĩinĩ wa gwetha njorua ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Thĩinĩ wa mũthako wa football, Kinarĩ Girls maragũthire M-Pesa Foundation Academy na bao 3-1. Volleyball, Kinarĩ Girls maragũtha o M-Pesa na seti 3-2. Thĩinĩ wa netball kana sukusuku, Kinarĩ o rĩngĩ maratandĩka M-Pesa Academy na pointi 49 kwa 22. Gũkũ thĩinĩ wa mũthako wa gonya kana rugby, Kinarĩ marahihinya Gĩtuamba Girls na pointi 45 gwa 0. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩ nĩ ũrĩ nail cutter? Nail cutter ĩyo yaku rĩ, mũhũthagĩra naũ? Ti ũndũ mũnene kuona andũ makĩhoya na nail cutter ona kinya ya kũrenga twara twa twana tũnini. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ũtatũmagĩra indo imwe mũingĩ-inĩ kana na mũrĩ aingĩ rĩ, nail cutter ĩbataire gũkorwo ĩrĩ yaku na mũno makĩria angĩkorwo he kana kanini, amu no tũrute mathĩna ma mĩrimũ hau kwanja kũngĩtuĩka he mũndũ wagurara. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra? M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara, na nĩ tũroka thoko ĩ hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nindokere tuonana no ngeganithia. Jumatatũ ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thĩka, Kĩganjo, Keno, Mũrang'a, Kangĩma, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Othaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria na Rumoro na Nyukiĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Mũnai Generali. Naruo rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku, ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani, wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Mĩaka 22 ti ihinda inini. Hauru nĩho tũrĩ ceceni ya Inoro FM, tũrakũngũĩra mĩaka 22 yũmĩmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire ndigiri ya commerce na ndĩrĩ ya kũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya ngirigaca, mboga no ĩkũraga. Tũgagũcanjamũra. Rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene. Heria thũnũ haha ũthiĩ na mbere. Ũrabanya gĩkũra gĩthũnũ ehe. Na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe ta ũrĩa marahanĩka, na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters a Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya, na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro rĩtũre. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22. Onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ, tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Nĩ mĩaka 22 ya Inoro FM. Inoro FM. Ũũ naguo nĩ thabuni wa mũthemba ũrĩkũ hũrĩte nguo ici maita matatũ na nginya itirathera? Atirĩrĩ we, tigana na mathabuni maya ma kawaida, hũthĩra Msafi Detergent, ũrĩa nĩ thabuni wa mũtu ũrahũra nguo igathera shwa, na mũtararĩko waguo ndũngĩwĩtigithia. Ke kanungĩra wĩigue. Ũranunga wega ma. No ngũrie rĩ, nĩ ũhotanaga na maroro mothe nguo-inĩ? Msafi rĩ, ũrutaga maroro mothe ma gĩko, ũgatiga moko maku marĩ mororo, na thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre, koguo ũkahonokia mbeca ciaku. Msafi Detergent ũrakũhe value maita merĩ. Nĩ ũreheria maroro mothe nguo-inĩ ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Nĩ ũronekana nduka-inĩ ciothe cia supermarket na thogora mwega, na ithimi cia ngiramu 22, ngiramu 50, ngiramu 200, ngiramu 500 na kiro 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Gwakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Whether unauza fine dining ama unauza dining table, Unauza simu ama unauza kwa simu, unauza mahewa ama unauza maji, unauza hardware ama una Biz ni aina nyingi na needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia choices za fuliza biashara na Tasi Till Loan. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your M-Pesa Till. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial star 234 hash. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Leta, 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 leta. Slayer. Amera maketha mina imeonokie Jehova reke kũmwĩra nĩ kũnina thĩna maĩ Mamũrumire makĩmwĩra keikĩonokie Thutha marĩraga mũno nutũhingũrĩre Kĩndĩ gĩtinyaga wanyagũthi witũ Wega waku ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra Mĩtheko magathekagia ndimĩte ngoro-inĩ Kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao Ndũngĩbata. Wega ndũkaneke ũcũthĩrĩrie kũrĩ wona wega Thĩina nĩ kũrĩ moigaga nĩ nyinaga twega Na no arĩa angĩ moigaga ndiũĩ ũrĩa ndĩroiga ĩ Ndũngĩmahota maremagĩrwo na Ngai mũmombi Kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanya gũthiĩ witũ Wega waku ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra Mĩtheko magathekagia ndimĩte ngoro-inĩ Kuona nĩ Jesũ mamire ndũtigane nao Rĩmwe nĩthomaga mbuku ya Ngai ĩngona nĩma Icino cino iria cia Isiraeli ciarĩ werũ-inĩ Arĩa manegenagia Musa makamũruma mũno ĩ Makĩmwĩra kaba Misiri nĩ kwarĩ marenge Kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanya gũthiĩ witũ Wega waku ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra Mĩtheko magathekagia ndimĩte ngoro-inĩ Kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao Yuraga makanegena atĩ nĩ aira nyingĩ Arĩa ningĩ makaiga nĩ rĩa macina mũno Ngoro ciao ciombĩtwo ciĩna gĩthagathao kĩingĩ Mũndũ gĩtonga na mũthĩni matiganagĩra othe Kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanya gũthiĩ witũ Wega waku ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra Mĩtheko magathekagia ndimĩte ngoro-inĩ Kuona nĩ Jesũ mamire ndũtigane nao Etagwo John D kana ithe wa Shiko John Demethio rwĩtagwo ndeto ciao itihinyaga nayo thaa ithano mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 23 ceceni akuĩ nawe ĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na tana kana no tana Inoro FM gĩthaa gĩa Yes. kũmatha Ĩĩ. gĩthaa gĩathĩrĩrĩka Yes. Twarenga rwĩmbo rũrũ no nĩ tũroka naruo thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tondũ twamba kũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩnyitana na karwĩmbo mũkũrinũ tũmenye ekũ yes na tũmenye kũrĩa arĩ kũhana atĩa karwĩmbo witũ kũhana atĩa mũnene niĩ ndirĩ na ũru wa kĩawa wa kĩa maitũ wĩ thayũ niĩ ndĩ thayũ mũno wĩ wa gwitũ nyĩrĩ nĩkĩo ndakũgeithia ũguo ĩĩ tondũ ngeithi icio nĩ ũĩ nĩ ndĩcine na ngamenya nĩ tũkũiguithania ruga mwena ũcio one hũ mũndũ ageithio wa kĩawa e mũthuri tawe rĩ ĩĩ nĩ niĩ acokagia wa kĩa maitũ mũndũ acokagia wa kĩa maitũ mũndũ angĩgeithio wa kĩa iyũ ehe mũirĩtu tawe rĩ ĩĩ No ageithio nĩ mũtumia mũkũrakũrũ amũgeithie wakĩa maitũ nawe ũmũcokerie wakĩa iyũ. Thank you. Ũgeithie wakĩa iyũ ũkĩmũgeithia wakĩa maitũ one hũ wakĩa cũcũ nake agacokia o wakĩa cũcũ. Thank you. Wakĩa wa ageithio nĩ mũthuri agacokia atĩa? Mũthuri ndageithagio, mũthuri na mũthuri ũrĩa ũngĩ matigeithanagia wakĩa wa, mageithanagia wanyua. Kĩmenyi. Ĩra wanyua wa. Wanyua awa. Ĩĩ, akorwo nĩ niĩ na Kamonde tũkageithania wanyua kinĩ. Oh. Niĩ ndingĩhota icio niĩ karwĩmbo niĩ. Ĩĩ, na rĩu angĩkorwo nĩ mũthuri mũkũrũ biũ wa rika rĩa guka guo rĩ. Ĩĩ. Ake guka kĩnyĩrĩ ageithagio swagui. Swagui. He kamũrĩrumana. Agagũcokeria swagui. Guka na Gĩkũyũ etagwo wagui. Wagui. Ai, nĩ mwaruma guka. We Kamonde. Gũkwa guka riboti. Ũhoro wa swagui na wagui. Rĩrĩ. Ĩ mũthuri akĩenda kũgeithia mũriũ. Mũthuri akĩenda kũgeithia mũriũ akũmũgeithia wanyua wa. Wanyua wa. Ĩĩ. Nake mũriũ agacokia atĩa? Wanyua wa. Oh. Mũthuri ĩrĩa rika rĩmwe ta rĩu niĩ na Njomo kana niĩ na Kamonde ũguo no twĩrane wanyua kinĩ. Ĩĩ. One hũ. Ĩ niĩ ingĩenda kũgeithia mũirĩtu mũrika wakwa. Rĩu ndũgũkĩmũgeithia we mũrika ũguo? Ĩĩ. No ũmũgeithie kanyanya guo. Atĩa tondũ? Wĩkũ? Niĩ thaa ici ndĩ Keno. Ĩĩ. Mũgithi wa Safaricom na Inooro nĩ ũrĩkĩtie kũhũrwo mburĩki. Nĩ ũkũrĩte. Ũrĩa tugaga umetia nanga. Rĩu thaa ici tũraria ũguo tũrĩ handũ ha gwĩtwo Keno. Ĩĩ. Keno taũni. Keno taũni. Nĩ ha exactly nĩguo mũndũ ũngĩenda gũka oke? Ĩĩ, ndagĩka ĩyo tũraria nawe nĩ hĩndĩ rĩu mũgithi wakorwo warũgama haha Keno taũni. Ĩĩ. Rĩu ona nĩ twambĩrĩirie ndaci itũ nene takĩ. Yes. Rĩu nĩho tũkĩrĩ. Ĩĩ. Ah, nĩho tũrakiuga. Rĩu mũndũ ũrenda iheo tondũ niĩ ndakwĩra tũtongoretio nĩ kĩrori kĩa iheo ona ndiĩrĩga ũũ. Iya. Ĩĩ. Cia Safaricom? Ĩĩ, gĩa Safaricom na Inooro. Kwĩna mbeca? Kĩna rĩu rĩ, ũrauga ma airtime marĩa tũraheana gũkũ mahana atĩa? Eh? Tati tũrahe mũndũ wothe tũratiga kũndũ guothe gwatuĩka ngirini. Nĩ ũndũ wa Safaricom na Inooro. Halo? We? Wega. Ndũkore, ndũkore, ĩ. Ĩĩ ndingĩũra tondũ ngĩrĩ o haha. Ĩĩ. Kũndũ gũkũ mbere mbere ona apart from iheo rĩ. Ĩĩ. Tũrehete ikeno. Ikeno mwago. Gĩkeno kĩo giki tondũ twĩna madancers, twĩna aini, twĩna andũ mĩthemba yothe me gũkũ a entertainers. Ĩĩ. Ĩĩ, akorwo nĩ Jeff Kurie gũkũ, mũndũ ũgwĩtwo Mũnaĩ kana Abdi wa Inspector Mwara e gũkũ, mũndũ ũgwĩtwo Benzua wa Kitikitaka e gũkũ. Oh, mkona Uncle Benzu? Karwĩmbo? Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kuo. Na gĩkonyore. Ĩ gĩkonyore. Konyore nake rĩu gũkũ rĩ. Ĩĩ. Kengwĩre. Mũthĩ akatĩirwo nĩ Jehu. Ndarahutia kĩndũ. Marinya ringĩkaga nginya ithano. Mũndikahurũkĩrie mũthuri. Nĩ aratũkenia mũno gũkũ. Ĩĩ. Nake na twĩna maũndũ maingĩ bado marĩa tũragĩthiĩ tũgĩkĩraga mũhũthĩri wa Safaricom. Ĩĩ. Mũthikĩrĩria wa Inooro. Ĩĩ. Twathiĩ tũkĩmeraga ũhoro wa fraudsters kana andũ angĩ metuaga atĩ anga nĩ a Safaricom. Ma metagwo tũrĩa nĩme. Metagwo tũrĩa nĩme kana kanyua ikame. Kanyua ikame, yes. Rĩu nĩ wacio tũragĩthiĩ tũkĩmeraga mũndũ ndagetĩkĩre kũiywo kana kũhenio. Ĩĩ. Tũgacoka nĩ tũkĩrĩ na gũkĩmatarĩria ũhoro wa gũkĩiga mbeca ciaku thĩinĩ wa M-Pesa, ũhoro wa kuonjorithia mbeca ciaku irio M-Pesa-inĩ. Ĩĩ. Ũhoro wa kwĩmenyerera ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũthĩra M-Pesa ũtakũheana pin yaku kũrĩ andũ angĩ. Gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũragĩthiĩ tũka interact. Ĩĩ. Thikĩrĩria. Ĩĩ. Rĩu tũgakorwo tũkĩ interact nao ĩmwe kwa ĩmwe tondũ nao maabitha Safaricom me gũkũ. Ũguo motungata mothe ma Safaricom tũrathiĩ tũkĩmatwaraga o harĩa mũthikĩrĩria wa Inooro arĩ. Ĩĩ. O harĩa mũhũthĩri wa Safaricom arĩ. Ĩĩ, mwĩna Tony Young? Arĩ gũkũ kwanja rĩu nĩwe ũkĩrĩ stage. Nĩwe ũrarĩa rwĩmbo thaa ici? Nĩwe ũrarĩa rwĩmbo thaa ici rĩu mũndũ ũtakinyĩte haha Keno rĩ, nĩaumĩrange tondũ tũtirĩ na ihenya. Mũrathiĩ kũ mauma Keno? Rĩu ona twauma Keno nĩ tũkũrũgama handũ ha gwĩtwo Mũrang'a. Ĩĩ, Mũrang'a taũni. Na twauma Mũrang'a twehiũria ũguo tũthiĩ Kangĩma. Ĩĩ. Twauma Kangĩma nĩ ithuĩ acio tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Ũthaya. Ĩĩ. Ũguo rĩu kũu guothe nĩ kũrĩa tũgũthiĩ tũkĩrũgamaga na twarũgama tũtirakorwo na ihenya. Hapana. Ningĩ mũndũ akageria umĩrange na ihenya nĩgetha ndagake kũhĩtũkwo nĩ mwago tondũ ũrĩa ũkinyĩte mbere nĩguo wega nĩgetha iheo ikĩambĩrĩria kũheanwo rĩ. Ũgakorwo harĩa mũhari-inĩ wa mbere. Ũgakorwo mũhari-inĩ wa mbere tondũ nakĩo kĩrĩndĩ nĩ kĩingĩ mũno. Inooro manyitanĩire na Safaricom. Yes. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia karwĩmbo witũ. Thengiũ wa karĩndĩ na inyuĩ mũkĩnyitĩrĩre kũu. Asanta. Na nĩ mũrathikĩrĩrio mũno gũkũ kuoguo mũgĩkĩaria rĩ. Nĩ tũrarĩa. Ũmenye mũrarĩria andũ makĩria ma mirioni 5. Marauga atĩa? Andũ marauga mwĩkuo mũno ĩ. Ĩĩ. Na rĩu na ona nĩ marorĩrĩria kaĩ tũkĩregire gũkiumĩra ithuothe nĩkĩ tũgakĩmera naguo mũciĩ rĩ, nĩ wendaga gũgĩtigwo mũndũ. Very true. Mũthikĩrĩria auga kaba tũkage ithuothe na gũkũ. Tũthiĩ na OB. Ĩĩ. Kana tũtige Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ma? Ng'ang'a wa Njoroge. Narĩ korwo nĩ ũranyona. Yani, rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo. Thank you karwĩmbo. Kandera kĩndũ. Thank you. Asante sana. Etagwo karwĩmbo mũkũrino. Kahinda-inĩ gaka mũgithi wa M-Pesa sokoni nĩ hĩndĩ wĩ kũndũ gwĩtagwo Keno. Thaa ici nĩkuo mwagorĩ. Mũthikĩrĩria wa Keno matũra marĩa marigicĩirie twauga ndũgacererwo tondũ ũndũ wa mbere iheo nĩ mama kwĩna mbeca iraheanwo kũu airtime itirathira ma t-shirt maburi macio mothe ũkorwo ũkĩmamũkĩra na mũno mũno makĩria ũkorwo ũgĩtaũkĩrwo ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgita kumana na tũrĩa nĩme kana acio twaigua magĩtwo kanyua ikame acio nĩ arĩa makoragwo wa matha marenda kũingatana nawe makorwo magĩkũiya kana makorwo magĩgũkungia wara. Alright? Alright. Na twauga thaa ici me kũndũ gwĩtagwo Keno ũguo nĩ kuga nĩ mathiĩte Thĩka magathiĩ Kĩganjo mauma Keno mathiĩ Mũrang'a macoke mathiĩ Kangema na mathiĩ Ũthaya macio mothe nĩ momũthĩ wĩra waku mũthikĩrĩria no kwĩyumĩria taũkĩrwo na ũkorwo ũgĩkenerera mwago ũyũ mama ũreheirwo nĩ Safaricom manyitanĩire na Inooro FM ĩtagwo ceceni hakuhĩ nawe. Rũrũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũkũringĩte kanua atĩ nĩ twarenga rwĩ gatagatĩ all the way from the top. Anaitwa Baba Shika. Good morning. Leta, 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 leta. Slaya. Amera maketha mina imeonokie. Jehova reke akomwĩra nĩkonina thĩna maĩ. Mamorumire makĩmwĩra keikĩonokie. Thutha marĩraga mũno nutũhingũrĩre. Kĩndĩ gĩtinyaga wanyagũthi witũ. Wega waku ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra. Mĩtheko magathekagia ndiumĩte ngoro-inĩ. Kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao. Suthĩrĩria kũrĩ wona wega thĩina nĩ kũrĩ moigaga nĩ nyinaga twega na no arĩa angĩ moigaga ndĩ ũrĩa ndĩroiga ĩ ndũngĩmahota maremagĩrwo na Ngai mũmombi kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanyagũthiĩ witũ wega waku ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra mĩtheko magũthekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mamire ndũtigane nao. nĩthomaga mbuku ya Ngai ĩngona nĩma Icinacino iria cia Isiraeli ciarĩ werũ-inĩ Arĩa manegenagia Musa makamũruma mũno Makĩmwĩra kaba Misiri nĩ kwarĩ marenge Kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanya gũthiĩ witũ Wega waku ndũngĩmagomania njogu wa Nyawĩra Mĩtheko magũthekagia ndimĩte ngoro-inĩ Kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao Makanegena atĩ nĩ aira nyingĩ Arĩa ningĩ makaiga nĩ rĩa macina mũno Ngoro ciao ciombĩtwo ciĩna gĩthagathao kĩingĩ Mũndũ gĩtonga na mũthĩni matiganagĩra othe Kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanya gũthiĩ witũ Wega waku ndũngĩmagomania njogu wa Nyawĩra Mĩtheko magũthekagia ndimĩte ngoro-inĩ Kuona nĩ Jesũ mamire ndũtigane nao Mũno rĩrĩa wona thĩna Kũrĩ magũcakayagia ngoro ciarĩwe Kũrĩ monaga magego kũngĩitĩka thakame Ririkanaga itiranga na Ngai e ciũmbe nyingĩ Kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanya gũthiĩ witũ Wega waku ndũngĩmagomania njogu wa Nyawĩra Mĩtheko magũthekagia ndumĩte ngoro-inĩ Kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao Magomania njogu wa Nyawĩra Kũigua nĩ maragia ndeto ciaku na matiraire Ũrĩa kĩndũ makoiga ino ngoro tuire bengi Kanua kao karagia ndeto koĩ na iria gatoĩ Kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanya gũthiĩ witũ Wega waku ndũngĩmagomania njogu wa Nyawĩra Mĩtheko magũthekagia ndumĩte ngoro-inĩ Kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao Shama, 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 shama. Iwa. Santa sana. Janti, janta maradhio. Kana baba shiko. Iwa. Wa muthoni witũ. Wanora makoiga ndwĩciragia. Makoiga nĩ warwara Sayo Na makoiga gwaku thĩna Ũrakia icinga Ĩtagwo kĩrĩndĩ Wanora ndũreciria Wahĩnja nĩ warwara Egwĩre andũ aya ũngĩmere mũthikĩrĩria Ĩ nĩ gũtirĩ ũndũ ũgeka wĩke na thayũ No ndũngĩka Gũtirĩ ũndũ monaga ũrĩ mwega Angĩkorwo wanora marauga nĩ ndũreciria Ndwĩciragia we Ti mũndũ mũnoru ũguo wĩciragia Wahĩnja Nĩarwarire Nĩguo kwanja maugaga nĩguo Ndũtekũragwo Wĩtagwo mũkware Maugaga nĩ mũkware Wona ũrĩa ahĩnjĩte Wona ũrĩa ahĩnja Tarĩ gwĩtukania Tarĩ gwĩtukania Atarĩ Nairobi ĩno athire Atarĩ Nairobi Thamarĩraga mũno nutũhingũrĩre Kĩrĩndĩ Kaĩ wĩciragia nĩkĩ kĩoragire mũrũme Hia Akĩrĩ guo Nĩ mũrimũ ũcio Kai Onake akĩrĩ naguo Onake hakuhĩ kũhurũka Nĩkĩo ũrona ndarathima ikeno Nyona nginya ũrĩa tarora sura Agwatĩtie andũ aingĩ Nyona ũrĩa airĩrĩire No wĩirĩte ta kamonde Ũcio atakĩrĩ ũiru wa kawaida Ona Na ũmenye Ndĩramuonire na ithe wa Nyambura Kai Ĩni Mũthuri ũcio na nĩ wene Na nona ithe wa Nyambura Akorwo arĩ nyina wa Nyambura Kai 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 Arabu na nyina wa Nyambura na ĩkoragwo na ithe wa Gĩtaũ. Kai ũcio mũrimũ ũthiĩte, mũrimũ ũcio ũtembete, megũtiga moragano othe. Ine gĩkĩ ũrĩa kĩnoranĩte. Akĩrĩ ndawa. Nĩ Gĩtiginyaga wanyagũthiĩ witũ ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra mĩthako magũthekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuonania Jesũ mambire ndũtigane nao. Thiĩ na mbere na gũcaria mbeca kũrĩa kwara mbeca maisha tũrauga kũu no kũrika thimũ-inĩ yaku, reke mũnyaka waku ũkũnengere kanyamũ, reke mũnyaka waku ũgũtongie, tondũ gĩũthi kĩara mbeca maisha nĩ gĩcokereirie, to gũcokereria nĩ gũcokereria na mũrumo mũnene makĩria, nĩguo gũtigĩrĩra wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe. Ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno. Star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũkĩmenyaga atĩrĩ mbeca maica nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Naguo mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Thaka na woigĩrĩrĩki, tondũ gĩũthi no ũkuĩre meciria. Yes, ah. Njoke ngũrie kĩũria kĩ haha, hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete? Nũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku? Nũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku? We go rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuo na ũcamba. Wigo. Let's go. Citizen Duka, mũthikĩrĩria witũ, hera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com, na kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhe, nao Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka, delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, nĩ hĩndĩ kana ũmũthĩ nĩo tũrakũngũĩra mĩaka 22, mĩaka 22 ya ũmemerekia mũkinyanĩru, ũmemerekia wĩhotanĩire. Na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 22, tũkoretwo tũgĩkũnora, tũgagũcanjamũra, na tũgagũkinyĩria mohoro ma ĩmwe kwa ĩmwe, ta ũrĩa marahanĩka, tũgatigĩrĩra atĩ twĩna wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩndũ gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũgĩkũngũĩra mĩaka 22. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, onawe ũciarĩtwo ũgakora twĩkuo, ũgatwĩtĩkĩra na ũgatũtua ceceni yaku. Asante, asante sana, na nĩkĩo tũroiga happy birthday Inooro FM at 22. Mbeca ciare mbeca maica twauga tũthiĩ na mbere na gũcimatha, no ũkorwo mũnyaka waku wĩ thĩinĩ wa tabarĩra yathĩrĩrĩka. Ndũhe thimũ yaku ũhũre namba ĩno. Star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Namba ĩno ndĩrarenga ona ciringi ona ĩmwe thimũ-inĩ yaku. Rũmĩrĩra mũtaratara na makinya marĩa ũkũheo ũkĩmenyaga atĩrĩ mbeca maica nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Naguo mũthako wa mũthikĩrĩru ti mwagĩrĩru kana mũthikĩrĩria ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Thaka na woigĩrĩrĩki, tondũ gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria. Yes, na gũkũ Kĩrĩnyaga wa Karĩndĩ rĩ, ndĩronaga mohoro-inĩ he thigari, andũ marekĩrĩte nguo cia thigari, marathiĩ kũratuĩka rĩu gũtirendwo mĩrũrũngano, and they don't want peace, matirenda gĩkeno. Arĩu. Ĩ, acio rĩu thigari. Ĩ, thigari no tũmete thirikari. Tondũ rĩu marathiĩ nginya handũ puru-inĩ, magakora andũ rĩu nĩ makĩumĩrire mawĩra-inĩ, andũ magathiĩ, ũrĩa wa kũnyua gacuba akanyua gacuba, ũrĩa wa gũtha puru agotha, maraingĩra makahũra andũ. Ai. Maramahũrire na gũkũ Kĩrĩnyaga. Sorry, o ũguo tu. Ĩno ime nĩ ũrathukia kamũbira kau ga puru ũrĩa gakoragwo karitũ karacugutũrwo mũndũrũme karingwo mũtwe. Ũima. Tiũthekana. Wakarĩndĩ ti ũhoro wa gũtheka. Aca na nĩguo naririkana nĩ ngũiguĩte mohoro-inĩ Ĩĩ. mũndũ ũkugaga marokire marangũna na ndimbo maraningire na ndimbo aya maroya mũtĩ ũcio wa puru magakũhũra ũkaunĩkanga magatigia mĩbira makoya magĩcugutagĩra andũ Thigari. na nĩ maramba kũhinga mamũhũre marĩkie thigari cia ma yes makĩrĩ na mĩcinga na nguo cia thigari ũcio no tuge nĩ mĩkora marutire mĩcinga kũ marutire uniform kũ marahũra andũ mbara wa karĩndĩ What? hena andũ marakorire hau ũcio nĩ anyuire nĩ marĩirwo na mũndũ ũrĩa mararĩ nake ũguo matingĩhota gwĩthara ndakwĩra Wakarĩndĩ tiga gũtheka Wakarĩndĩ nĩ serious okĩrire aracukire gatĩ-inĩ aramba aragwa kũringana na rũhĩ rũrĩa arambĩte kũringwo oima andũ akĩrĩnyaga poleni marahũrirwo ma niĩ ndirĩ ndona niĩ ndĩraimanjinire kamũbira kau ũrĩa gakoragwo ge karitũ gakoragwo ge karitũ Ĩĩ, ũrathimwo na koma mũthigari agagwĩka ageka ũguo agakũringa Ma. aiya morio kĩ ndiĩ ndiũĩ kũthaka puru nĩ mahĩtia rĩu gũthiĩ gwĩkenera rĩu kaĩ nĩ maraheirwo mahĩtia. mahinya mahana atĩa niĩ ndiũĩ niĩ ndirĩ ndona ũguo niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo wa karĩndĩ ndirĩ ndona ũguo niĩ ndirĩ ndona mũthigari ũrathiĩ so mĩtĩ ĩyo cue stick icio nĩcio marahũthĩra kũhũra andũ arakũra na mũtĩ ũcio ũkaunĩkanga agatigaria mĩbira metha igũrũ akamĩoya Ĩkoragwo ĩ igana? agũcugutagĩre ĩkorwo ĩ 15 aya hamwe na white nĩ 16 yaku nĩ mũgwanja na yakwa nĩ mũgwanja na hena black na hena white so nĩ 17 17 balls nĩcio iramahũra ĩ oima athuri marainũkire mecionje oi andå marainũkire by the way ona nĩ ngai atĩ kamũbira kau gatinahutia mũndũ mũtwe kangĩkũhutia mũtwe wa karĩndĩ ona ũngĩkorwo wĩ njamba ĩhana atĩa gacugutĩtwo nĩ mũthuri ũthiĩte training gacugutĩtwo nĩ mũthuri wĩna wĩna hinya guoko gacugutwo gakũringe ndũngĩũkĩra wa karĩndĩ ndũngĩũkĩra andũ acio matirarĩ kũiya andũ acio marathũkũmĩte by the way puru-inĩ rĩ Marakĩte pass gũ pass time puru puru nĩ gĩbaũ gĩgũikara hau gĩbaũ tu nĩkĩo ũguo ti mbia cigũtwarĩte hau nĩ kũ relieve meciria nĩ kũ relax kũ relax nĩ Sunday nĩ umire kanitha Ĩĩ. wathiĩ gũikarania na rika rĩaku one maraingĩra mama makamaburuga matiramera twamaingatĩra gĩthaa atĩ nĩ ũtukũ mũno matiramera twamũingata tondũ gũtirĩ marũa gũkũ matina yani maingĩra tu na mbara makauma hau magathiĩ hangĩ bado o bara o bara makahũra wakarĩndĩ niĩ ndirĩ ndona ũguo I've never seen Kĩrĩnyaga? Kĩrĩnyaga ahũrĩte andũ Kĩrĩnyaga ndĩ nĩ ahũre Kĩrĩnyaga mwea ara njega biũ njĩke ta uthi njĩke ta uthi na ti meici aca ti meici wa karĩndĩ ti meici nĩ athuri ti mĩkora nĩ athuri a atumia ao mũndũ ũrĩa wa kũhũthĩra gacohi gake arathiĩte kĩrabu tondũ ona ti njohi ici ngananie nĩ kĩrabu kĩroneka nĩ kĩrathi kĩna nĩ kĩrabu kĩna kĩrathi gĩakĩo ningĩ korwo nĩ njohi ĩrarĩ njũru mabatiĩ kũnyita mwene kĩrabu ti kũhũra arĩa maranyua niĩ ndirĩ ndona mbara ta ĩyo niĩ ndamĩroreire tv-inĩ tondũ Ndaigua tha. nderoragĩra mohoro mau ndĩ puru-inĩ rĩ thikĩrĩria thaa athite atigĩtie ndagĩka 13 gũkũ nĩ kwa Inoro good morning Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM underscore official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ at Inoro KE YouTube nĩ Inoro FM Mũciĩ wa tũginotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya bu gĩkũyũ oi nĩ tũtonyire ici cia mwana wa kahĩĩ wega ũka rĩu rĩ kuma rĩrĩ gana niĩ ndirĩ na ũru aca no kũiyũkaiyũka matũra ngĩũkaga na ngĩiguaga imwe ndũkĩgũkĩra itaragio cia thingira nĩguo Na bũrũri ndũkĩrĩ ũru. Athuri magĩtambũrũkie moko marorete Kĩrĩnyaga na maguta magongona. Nĩguo. Tondũ mweri ũrĩ kũirema no kathi. Bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ wainainaga. Nĩgetha maciara matikahuke kũrĩ atumia, atumia matikaremwo nĩ gũkũhoka ciana. Na makĩria cia ihĩĩ. Rĩu ningĩ nao athuri matikaremwo nĩ gũkĩrũgamia mandacũ. Nĩguo. Na ciana ikĩongerereke. Rĩu maũndũ mangĩ nĩ marĩ magongona ma kũhukia. Nĩguo. Na nĩ harĩ magongona ma gũtheremia. Hau kĩrigwa kĩrigwo ikĩario. Nĩguo. Ona hũ. He ũndũ ũragwetire tũkĩaria ũhoro wa kamatimũ ĩ. Ũrauga nĩ mekũrangĩrwo na rĩrĩa kwĩna nguĩko tondũ o matirĩ nguĩko-inĩ. Ĩ kana thigo-inĩ. Kana thigo-inĩ. Na Ngemu nĩ aranjũririe atĩrĩrĩ. Ngemu etagwo Njoroge wa Aici wa harĩa mbarĩ ya Mwati mwena ũcio wa Gĩthembe. Na nĩ mũthuri wa kĩama, na nĩ wahorio. Aranjũragia, rĩu niĩ ndĩikĩrĩti rĩrĩkũ? Ndamwĩra thiĩ ũkorie athuri. Nĩguo. Thiĩ ũrie ũrĩa wakũringithĩirie iringa. Nĩguo. Rĩu woria atĩa? Ndoria atĩrĩrĩ. Nguĩko rĩ. Ĩ tondũ tũkĩrĩ o mwana-inĩ ũyũ wa kahĩĩ. Nayo yarĩ ndũĩ. Nguĩko. Benjamin nawe nĩũĩ kũiyĩra gacĩra ka waru. Nĩguo ni. Kengũgweta kaũndũ nako kanyu mara thutha. Na tũrĩ makĩrĩti-inĩ manake no ningĩ nguĩko tũrĩ o hau. Ĩni. Nguĩko rĩ. Ndũrekaga mũndũ no ecirie tũ athuri nĩ manana. Tondũ twagweta ciugo cia Gĩkũyũ haha ta itina. Twĩragwo nĩ twaria ũru. Ũrakuga itina ũtinĩte nakĩ? Ndũngĩtina na magego. Ĩ kana iniũrũ. Ĩ andũ nĩ mariĩ kũrĩa kĩa tũtikwenda ũrimũ. Nĩguo ni. Ti wĩrage ciana ciathiĩ kũbubu. Kana gũcucu. Nĩ Japani kana nĩ Kĩhibirania. Ona gũtirĩ mũndũ ũmenyaga no kuoya tuoyaga. Ũcio nĩ ũgũrũki. Nĩguo ni. Rũthiomo ndi rwaria ũrĩa rũhana. Ĩni. Tondũ acio marĩ akũrũ nĩ wagimara kũmakĩra. Ĩ rĩu rĩ. Nguĩko rĩ. Nĩ nguĩko ĩkũkĩaga kwa nĩ nguĩko nĩ ta kuga kũrĩa kũhũna na kwĩhumba. Nĩ gwĩkĩte wega. Ĩ niĩ nĩ ndĩte na ngahũ. Na ngahũna. Na ngehumba wega. No nguĩko njarariĩ rĩ. Yathiagwo nĩ anake na airĩtu. Nĩ yaharagĩrio kĩnyũmba gĩthaka-inĩ. O kĩa wĩra ũcio. Na nguĩko no ndĩathiagwo athuri matoĩ. Acha. Acha kwanja athuri a kĩama. Athuri arĩa niaranieru nĩo maigaga nguĩko ndĩrĩgĩte gũthio. Na tondũ mwere nĩ wagethwo ĩ. Na nĩ hĩndĩ njahe irahuhwo ĩ. Nĩguo. Ona ciombwo makũmbĩ rĩ. No cũrũ nĩ mũingĩru nguĩko nĩ thio. Ĩndĩ ndĩngĩathirwo gũte mwĩrĩ ũtarĩ mũgethe. Nguĩko ĩno rĩ. Yarĩ ithako rĩa anake na airĩtu. Anake mathiĩ na airĩtu keheri-inĩ tondũ nĩ ũtukũ rĩ. Na nĩ mathiĩ kũraihu na ihĩĩ rĩ. Mathiaga makaheo rũtha no mathake na mĩĩrĩ yao. No mũirĩtu atanaima nyũmba rĩ, atanaima mũciĩ rĩ, nĩ akundĩkagwo makundo matatũ nĩ tatawe, nĩ nyina mũkũrũ, kana ũcũwe. Na makundo mau ikundo rĩna nongorio. Na nĩ ti ma mwena ũmwe. Aca kũrĩ rĩ mwena na mwena kũrĩ rĩ mbere kana na thutha. Na arorio mau ndũgatice gũkundũra. Na ũngĩkaigua ndũrĩkaga mũndũ nĩ ahana tegũkĩra. Ĩ te kuma rũgongo ĩthiĩ kĩanda. Rĩu ũkĩarie nĩgetha mũndũ ũkĩmũrũgamĩrĩire. He ũrĩa wathiũrũrũkaga rumu ĩyo yothe. Akĩbara kana nguĩko no iragĩthiĩ na mbere ũrĩa ciagĩrĩire. Tondũ he handũ ũtangĩakĩrekirwo gĩkĩre. Nĩguo. Nguĩko ĩno yarĩ hambatano. Na yarĩ ya kũrĩmĩra rũgongo. Nĩguo. Tondũ ũrandũ kũrĩmĩra rũgongo nĩgetha mũndũ ũyũ athire thithi. Nawe ũthire thithi. Ndũkanagĩe mũka ararĩ akĩrĩra ũtukũ. Akiumaga na nja marigũ-inĩ. Atekũmenya kũu ũrageria gũikia guoko nĩkũ. Kana ũcere kũu nĩ kwa nyina araira kana nĩ gwa cũwe. Ndanoka gũkoma ta Jorabu. Ũcio nĩ mũthuri ti Rũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake gũkũ kwa Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Njĩtagwo Carol Wachira, Director wa Marketing na Digital Transformation gũkũ Royal Media Services. Ndĩrenda kũ wish Inoro FM a happy happy birthday. Happy 22nd birthday and a big congratulations. Happy birthday. Happy birthday. Inoro FM at 22. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca. Ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Oceania, swa mama Ndoraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ. No Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ na kahe ũmĩrĩru ngahota gũtũũra. Ona ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Madam Sue, aya nĩa ũndehagĩra hiki nginya gwakwa nyũmba nganjĩra nyume ũrĩrĩ ngakome gĩtĩ-inĩ ũkera mũhiki ndakanjĩtigĩre ũnyandĩkĩte ngũreragĩra ciana ciaku. Ona ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Ũrĩithi wa kwĩrũ ngeithĩria wa werũ ũyũ no mwĩre no ngerĩhĩria na ndũrĩ thani tondũ othe ũmeraga makinya nyũmba mũndũ eigua rĩ mũciĩ mandũ mandũ mage ta kana kanini ũnjĩkĩrĩte heho nginya ngaremwo nĩ kwaria. Ona ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Jackie Mathia no wonaga Nyoro Esther. Atumia twĩ hinya ta ndothe na cia wothe nĩ wa mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndacoka gwitũ ciaria kwa matiũĩ na aku matiũĩ ndoigire ngirĩrĩrie nĩguo ndere ciana ciakwa. Ona ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Mary Lincoln ũraigua atĩa? Ikaraga ũkĩmenyaga ciana icio nĩ ciakwa ndiure kana rĩare ciana icio nĩ ciakwa hatirĩ ũndũ ũngĩũka ciĩto cia karĩmi kana cia mũikari kana cia akinyi. Ona ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Karoa New Look Barber Shop Dragon ta ũramenja nderu. Aya akuma kũndũ gwĩtagwo Kongo-inĩ kĩu nĩ Murang'a County, Kĩharo constituency, kwa mheshimiwa Tete Nyoro, na wasalimike sana. Nĩarorĩte mũno mũthuri ũcio na agakira, no wega wake rĩ, akiraga akĩruta wĩra. Ĩĩ, akiraga ki. Nĩ ageithĩke. Tuonaga maumĩrĩra. Mũndũ ũngĩona mheshimiwa Tete Nyoro, mũndũ ũngĩtuonera ripota witũ Murang'a County Victor Kenothia, amsalimie sana. Friday rĩ. Friday wakarinde ani mugithi Inoro FM, Inoro TV. Wakarinde. Friday ndagĩire na chance. Joy has been away. Na tũrahoya Ngai akorwo agĩcoka very soon, yeah? So mũthenya wa Friday nĩ ndaheirwo chance ya kũmũnyitĩrĩra kũrĩa kwa Mũgithi Night. Ndikĩmenyerete radio. Reke ngũrorere ndĩ mũciĩ wa Karindi. Ndũkanjambithie Kamonde. Kamonde, ndũkanjũrage ngoro. Wakarĩ, reke ithuĩ tũtheke na mũtumia. Mwacokaga nĩkĩ? Twarigagwo mũini nũ Wakarindi. Reke ũhiũke. Nĩguo athuri makenete nĩ karinda. Ona ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru. Ndonaga hua abu ndiwe warutĩte speed kũ ndiakũĩ ũguo. Ndathiaga na nĩ TV ĩna kamera ta 6 nĩ imũrĩkĩte ciothe. Rĩu ũkaigua nĩ ũgũkorwo Ũramenya yaku ĩrĩkũ. nĩ ĩrĩkũ. Ũramenya nĩ ĩrĩkũ ĩrakuoya. Ndakwĩra ũrĩa ndakwĩra. Mũgithi nĩ wahũrire mwega. Gathĩna karĩ o ka kumagaranga nĩ waumagarangaga kũu na nje nĩ wanogire magũrũ mũno. Ũire thĩ ta mũramba ndathiĩ toro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Igongona rĩa mathiko ma Peter Macharia, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21, nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩa Njogu-inĩ kũrĩa Kagumo, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Macharia akuire thutha wa kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthũ wa Sabasaba mwena wa Kagumo kũrĩa Kĩrĩnyaga, na atongoria hamwe na magana ma mbeũ njĩthĩ nĩmekinyĩtie kugĩra Macharia ũhoro, aingĩ ao magĩthingata kĩhoto gĩake kĩonekane. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ mwena ũcio, tũnyitanĩre nake atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere igongona-inĩ rĩu. Mũrĩithi. Ndakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ng'ang'a wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo ũraigua ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩanjogu wa ndino ya Mũtira, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na kũrĩa mĩbango yothe ĩrũgamĩte kuma taũni ya Kagumo. Mathiko ma Peter Macharia wa mĩaka 21, ũrĩa akorirwo akĩbũrwo rithathi bĩndĩ ya Sabasaba. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ batha wa kanitha wa Katholiki arathiĩ na mbere na kũbunjia. Thutha wa gũkorwo arĩkia kũbunjia, nĩ gũkorwo abe kanya arĩa mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha makorwo makĩruta ndũmĩrĩri ciao cia rambirambi. Kwa ihinda rĩrĩ atongoria a kaunti ya Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ MCA wa wandi ĩno ya Mũtira, nĩwe David Kinyua wa Wangũi. Vau kabere nĩ gũkwambĩte gũthomo kana gũthomo ũtũro wake na kũrĩa kuma na kĩeva kĩnene. Ta ũrĩa ũraigua kasini yake agĩthoma. Mwana mũkeni, mũtana na ararĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene ũrĩa ũratũmĩte akorwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ mũciĩ wao. Nĩ tũramwendete ti tondũ wa ũrĩa arekaga no nĩ ũndũ wa ũrĩa ararĩ. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega na rĩo ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona no ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. 2 Timothy 4:17 arohurũka ũhoro. Nĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia marĩa megũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩanjogu, o vamwe na ũrĩa atongoria arĩa megũkorwo mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ megũkorwo makĩaria. Kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩanjogu wa ndino ya Mũtira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho cia mwanya Johnson Mũrĩithi. Amemba bunge-inĩ kana bunge la mwananchi nĩ manyitĩte mbaru mĩario ya ũrũmwe ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Matongoretio nĩ Lawrence Oyugi na Robert Kiberenge, moigĩte maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ maratetia no matuithanirio kũhĩtũkĩra mĩario ya ũrũmwe na thirikari. Sisi kama bunge la wananchi tunaomba parliament iweze kusimamisha bwana George Kiomburi for 1 year, investigation ikiendelea. Bunge la wananchi. For us to have the constitution 2010, it was as a result of dialogue, a long time dialogue. From the time of IPPG in 1997 to when now we said, let us have dialogue. Serena 4, after 2008 post-election violence, it was the dialogue that proposed that we are going to have a new constitution. We want to call all leaders, including Kalonzo, including Rigathi Gachagua, and all the others, to give dialogue a chance so that Kenyans can come on a table and discuss the issues that are pertinent to this country. Kalonzo himself spent 120 days at Bomas spearheading the NADCO dialogue. Why is he opposing dialogue this time? Ihinda-inĩ rĩu amemba acio nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ mũmbunge wa kũrĩa Juja George Koimbũri. Marekwa mũmbunge ũcio nĩwe wenyitire mĩgwate na gũcoka gũkuruhania honge cia ũgitĩri nĩguo gũcimenithania na mũingĩ. Sisi kama bunge la wananchi tunaomba parliament iweze kusimamisha bwana George Kiomburi for 1 year, investigation ikiendelea. Kwa sababu members wa bunge la wananchi tulileta petition yetu katika parliament na ombi yetu ilikuwa ni uchunguzi ifanywe. This habit of state managed abduction erode public trust in our security apparatus. Therefore, MP Koimburi has betrayed Article 73 of the Constitution on responsibility of leadership. Ceceni ya Inoro FM ĩkĩhingia mĩaka 22 ũmũthĩ, athikĩrĩria nĩ matũgĩrĩte itemi rĩao rĩa kũmanora na kũmarehere mohoro na njĩra ĩgwete. Moigĩte nĩ magunĩkĩte na tabarĩra njega cia ũrĩmi, ũndũire, gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka ingĩ na kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Athikĩrĩria oho ningĩ no magathĩrĩirie Inoro nĩ kũmamenyithia ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna akĩaranĩria na athikĩrĩria aitũ kũrĩa mwena wa Moro. Joel. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Moro na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya mũnene ceceni ya Inoro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 22 kuma rĩrĩa yakĩambĩrĩirie ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ, na ngwenda kũnyitanĩra na macambĩki a Inoro nĩgetha makorwo magĩtwĩra hihi marakũngũĩra mũthenya ũyũ na njĩra ĩrĩkũ na nĩkĩ hihi gĩgũkenagia na ceceni ya Inoro FM. Ũkĩanjia na marĩtwa. Marĩtwa nĩ Kibe wa Macharia. Wa mbere nyambe njokerie ceceni ya Inoro FM ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrehagĩra mohoro tũgakorwo tũkĩmenya bũrũri ũrĩa wĩikarĩte. Wa kerĩ hena ibindi iria tũkoragwo twendete iria mũndũ athikagĩrĩria. Nĩ nyendete kĩbindi kĩa Benjamin kĩa ũndũire tondũ nĩ arehaga maũndũ maingĩ magatũhĩgia na tũgakorwo tũkĩmenya maũndũ ma ũndũire. Oho nĩ nyendete ũhoro wa Kamau wa Kang'ethe hĩndĩ ĩrĩa atũrehera Sunday. Nyĩmbo cia tene tũgakĩigua nao andũ a tene ũrĩa maragia na ũrĩa maugaga nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũkenia na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa ibindi icio ikoretwo ikĩrehwo. Tũngĩmoria mathiĩ na mbere na nĩ tũrakũngũĩra birthday hamwe nao na nĩ tũracerekea maũndũ marĩa makoragwo magĩtwĩkĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Moro na Elbagon. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ o wa gũkũ Moro. Korwo ũgĩtwĩra hihi we ũrĩ ta mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩkĩ gĩgũkenagia mũno? Aya, na niĩ njĩtagwo Lucy Mũmbi kuma Moro. Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno Inooro nĩ mũgithi wa Friday na Nyox wa Kata na Jeff Kuria nĩ mangenagia mũno mũno mũno, nĩ matũmaga ngoro yakwa ĩcangamũke rũcinĩ na mohoro ma rũcinĩ ma Inooro mĩaraho. Nĩ ngatho. Acio no amwe a athikĩrĩria a Inooro FM, ĩndĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩriũnga o gũkũ matũra-inĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie na angĩ aingĩ nĩgetha tũkĩmenye hihi maragĩkũngũĩra mũthenya ũyũ. Na ithuĩ kuma gũkũ mwena wa Moro ndĩ hamwe na macambĩki a Inooro FM tũgakĩendithĩria mũthenya mwega wa mĩaka wa gũkũngũĩra mĩaka 22 kuma rĩrĩa ceceni ĩno ya Inooro FM yakĩambĩrĩirie. Kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho cia mwanya Joel Kimani wa Njũgũna, na hatarĩ nganja tũroiga happy birthday Inooro FM. Thaa 6 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomanewo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Arata akwa, ndĩ mũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru, ĩ kana atĩa? Nĩ ihinda iraya mũno. Taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja waguire gwa sister yaku Brian, nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Ĩ Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo e sawa. Na kwa Mother Hen tamenya okire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya, gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega. Nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa babanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani. Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova arĩ kuo ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani. Joshua arĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai aturirie ndu agĩgwĩta Yahweh ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani. Hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana tigakorwo nĩ hinya Jehova rohindirĩkĩtie nawe ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani. And due to public demand, rũrũ tũkũina maita merĩ nĩ rwa Apostle Sammy K rwĩtagwo Nisi. Good afternoon. Ngũgwĩta rĩtwa nisi we irahĩro rĩakwa, bendera ya ũhonokio wakwa. Haleluya. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa babanetwo rĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani. Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova arĩ kuo ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani Joshua arĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai aturirie ndu agĩgwĩta Yahweh ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani. Hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohindirĩkĩtie nawe ũgwĩta rĩtwa nisa nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho wena wena ũkũnduga na ũhotani. Asante, asante sana Apostle Samikei. Rwĩmbo rũrũ nĩ ruo latest rwĩtagwo nisi ngũgwĩta rĩtwa nisi irahĩro rĩakwa bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa ikĩgwa mwena wa ũrĩo na wa ũmotho we baba no kũnduga no ũhotani noguo nĩguo tũrauga twĩta ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 22 ya ũmemerekia mũhotanĩru. Happy birthday Inooro FM. Ĩni. Waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire Atĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, ceceni yaku wendete nĩ hĩndĩ tũrakũngũĩra mĩaka 22 ya ũmemerekia mũkinyanĩru ĩtagwo Inooro FM at 22 ũmũthĩ tarĩki 21 ihinda nĩrĩ rĩa mĩaka 22 mũthikĩrĩria tũkoretwo tũgĩkũnora tũgakorwo tũgĩgũcanjamũra tũgakorwo bado tũgĩgũkinyĩria mohoro ma ĩmwe kwa ĩmwe o ta ũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ we na ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe nĩ ũndũ wa ũguo tũkauga happy happy birthday Inooro FM, you are now 22. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ. Rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩehereka mwako-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Happy birthday Inoro FM at 22. Na bado toguo tumuthikiriria tondu ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kindu gitu kiria gitari kiaga kindu ungioya, na nikio twetaga mucii wa utugi na utana. Happy birthday Inoro at 22. Happy birthday. Happy birthday Inoro FM at 22. Bas itagwo happy birthday Inoro FM. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 22, we ũciarĩtwo ũgatũkora kuo ũgatwĩtĩkĩra na ũgatwenda onawe, asanti sana. Na hamwe tũkanyitana tũkauga atĩrĩrĩ, happy happy birthday Inoro FM. Nĩ gũgũcanjamũra, gũgũkinyĩria mohoro na gũkũnora mĩaka 22. Mũciĩ wa Tuginotana, wa Tuginotana, tũgĩkũngũĩra mĩaka 22. Ĩ hihi nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Jumia? Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Maĩ Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ, onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia, ũreherwo kĩrĩa ũrabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyĩrĩ, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Tũrauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry app ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Thaa thita mũthikĩrĩria ina ndagĩka 27. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tuginotana. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra? M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara, na nĩ tũroka thoko ĩ hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nindokere tuonana no ngeganithia. Jumatatũ ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thĩka, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangĩma, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Othaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria Narumoro na Nyukiĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani, wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. Mpesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Baza tũgũtware kwa mbeca maisha. Ĩ, kwara mbeca maisha nĩ gũthiĩ gũcaria mbeca, nĩ kũmatha, nakuo nĩ kũroneka mbeca. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũhihinya star 272 star 1 hash. Mũthako ũyũ ndũrarĩhia onakĩ gũthaka, ũrahihinya star 272 star 1 hash, ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ũkũheo, na ũririkane gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria, ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nayo mbeca maisha nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio Nĩ BCLB license number 199. Twende kwa Wigo. Wigo, ndĩna kĩũria ndĩrenda gũkũria haha mũthikĩrĩria. Hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete? No ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? No ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku? No ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Wigo, rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega, thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuona ũcamba. Wigo. Let's go. Mpesa sokoni, mũthikĩrĩria, mũgithi nĩ ũkũrĩte, mũgithi tiarĩ nĩ ũhĩtũkĩire kũndũ gwĩtagwo Thĩka, nĩ ũhĩtũkĩire Kĩganjo kahinda-inĩ gaka. Mekeno mauma Keno mathiĩ Mũrang'a, mathiĩ Kangema, ũmũthĩ makũrĩkĩrĩria no Thaya, narĩo rũciũ tarĩki 22 matũra ma Mũkũrwa-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ na Caka. Wednesday narĩo nĩ kũndũ gwĩtagwo Narumoro na Nyukie na Timao. Mũgithi mũnene mũno ũharĩrĩirio nĩ Safaricom manyitanĩire na Royal Media Services, magĩkũmenyithia atĩ tũrĩa nĩme nĩ twaingĩhire, na andũ aingĩ magakungio wara na mbeca ciao ikaiywo kũgerera thimũ. Nĩguo wĩgitĩre kumana na tũrĩa nĩme, nĩ wega ndũkanonie mũndũ pini yaku. Hũthĩra mũbango wa pochi kwamũkĩra marĩhi maku mothe. Na ũngĩkwĩra mũndũ nĩ arenda gũgũkungia wara kũgerera Mpesa, tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera My Safaricom app kana 333 nĩguo ũtaũkĩrwo icio makĩria. Inoro FM tũnyitanĩire na kambuni ya Safaricom Mpesa sokoni, nĩ tũkũharĩria mũgithi mũnene mũno wa gũkenera we mũikari wa kĩrĩma-inĩ. Ũmũthĩ twauga mũndũ wa itũra rĩa Thĩka, itũra rĩa Kĩganjo, ũcio tiarĩ nĩ amũkĩrĩte mwago keno, nĩ hĩndĩ arakundio ndozi yake. Mũrang'a taũni nĩ mokĩte, Kangema nĩ magũka, Ũthaya nĩ megũka. Thĩinĩ wa mũgithi ũyũ iheo nĩ mama, nĩ ũramũkĩra t-shirt, maburi, ũkamũkĩra nginya mbeca baribari, na kĩndũ gĩtagwo airtime kuma gwa Safaricom. Inoro FM onao matiratigwo na thutha, magũtuga na iheo mama. Thiĩ wĩyumĩrie ũcemanie na atangathi aitũ, Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Gĩkonyore, DJ McGeorgia Msapĩrĩ, Munai, Inspector Mwala na Atea, ũcoke ũcanjamũrwo na rwĩmbo mwaki mwaki nĩ Tony Young. Today we have fun. Yes. Akĩrĩ thaa 6 na ndagĩka 32, njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Kamonde. Nĩ wageithio sana nĩ Njeri wa Gathuri kuma Ndĩa. Nĩ ndageithĩka sana. Mwatha Bobo wa Makomboki arauga happy birthday Inoro at 22. Hey, happy birthday Inoro. Kariuki Musovi wa Gathabi, Mwaura Manchester wa Mountain View, Jimmy wa La Cascada, Mrs Kiama nĩ akũgeithia. Nĩ ndageithĩka sana. Arauga boy chauri nĩ tige kũhũrwo ĩpuru. Jonjo from Eldoret ageithĩka ĩ, ũcio nĩ Njoroge Trocadero. Nawe nĩ ũrageithio nĩ kahĩ ga cũcũ, aranjĩra atĩrĩrĩ. Yes. By the way, tunapikianga chakula wa watoto wa street na anti ya Jeff Kuria. Oh. Etagwo Wakarĩ wa Mama Jogu from Thamada. Asante. Ĩ, atĩ marugagĩra macio manyitanagĩra ũguo gũteithia ciana icio cia street. Thank you. Na mũndũ ũngĩ ũretwo Thendu wa Chapo aranjĩra ndĩmũgeithĩrie andũ a kũrĩa B13 kũrĩa Elbagon. Asante. Na Esther Du, Star Thathi, Star Smart Girl Jerry, na mũndũ ũngĩ ũretwo Arantika Tarantika mũnene. Asante sana. Yeza. Mwĩtagwo kama wa maspika kuma kabati arauga happy birthday Inoro at 22 Onesmus Moi njirũ nduka-inĩ gũkũ tũnyitire mĩtambo wega ta wega. Jose Mwisiraeli arauga atĩrĩrĩ, we lost our younger father, brother to my dad, Archbishop Johana Gasheni of the song Joshua akĩrũgama akĩhĩta. We are meeting daily at Blue Springs Hotel, Thika Road, from 6 p.m. to 8 p.m. I humbly request for your support in these hard moments. Burial is Saturday 26 at Kenagofu Engineer Mwijoyo Village. Oh, yeah. Ũcio nĩ Jose Mwisiraeli na pole sana kũrĩ family ĩyo. Ona kabe ngauma haha agĩtwĩra mĩcemanio yothe ya kũhurũkia KK nĩ maracemania harĩa hwainĩ hwainĩ Blue Springs, Oh. nĩ ũndũ wa gũbanga na kũharĩria mathiko ma KK. Ĩĩ, ma KK. Nĩ arathikwo Wednesday. Ĩĩ. Na tũgathiĩ na mbere na gũcakaya na family ya KK mwenyewe. Yes. Tukiugia huruke thayũ. By the way, ndĩronire thirikari yauga atĩrĩrĩ, atĩ arimũ nĩ manyihĩte, nĩ manyihĩte, arimũ nĩ manyihĩte kidogo, gũtirĩ na arimũ a kũigana macukuru-inĩ. Kwĩna ũkunderu. Kwĩna ũkunderu wa arimũ. Niĩ ndeciragia thĩna ũcio nĩ wathirire. Nĩkĩ karĩ matenda gũthomera teaching? Aca, arimũ nĩ aingĩ. By the way, kwĩna arimũ mena TSC numbers no matirandĩkwo. Nĩkĩ? Macukuru nĩmo mena arimũ anini. O nĩ kuoya mataroya. Nĩ kuoywo mataroywo. Ti arimũ matarĩ kuo. Ti arimũ matarĩ kuo, arimũ nĩ aingĩ mũno. By the way, TSC number ũkoraga kwĩna mĩaka hena arĩa marĩkirie ta mĩaka 3 mĩthiru rĩ, matirĩ mona wĩra. Ĩĩ, na no kũrathiĩ na mbere gũgĩthomagwo arimũ. No menya ithuĩ hĩndĩ tũgĩthoma, ta rĩu niĩ ndathomeire ũhoro wa reproduction ndĩ kĩndũ 2, class 2, tondũ rĩu mwarimũ wa witũ atĩra twatwaragwo 7 na nĩ yathũkirie mũno. It affected my life, it affected my life. Twĩ class 2 mwarimũ witũ nĩ ndakoragwo kuo, nĩ atĩrire handũ ha gũtukanĩrwo na kĩrathi kĩu kĩngĩ tondũ gĩtirĩ mwarimũ rĩ, twatwaragwo 7. Rĩu 7 tũgakora marathoma reproduction in men and women. Rĩu ta njĩra wĩ mwana wa 2 onetio ũgĩkinya 4 ũraigua kũhikania. Ũgĩkinya 4 ũraigua kũhikania. Nona nĩ affectaga kwaga arimũ cukuru, nĩ kwa affectaga maũndũ maingĩ mũno. Andĩ rathoma reproduction. Ndĩ tu Ũgĩkinya tondũ mwarimũ nĩ atĩrire rĩ, Mwatwarwo na kĩrathi. mũtiikara mwĩ indo rĩ, ũgatwarwo 7. Seven. 7 mwarimũ wa science oka rĩ, akwĩra atĩrĩrĩ, ovaries, ovaries. Imagine wa, mwana watu, ovaries, imagine. Ovaries have done what? Ovaries atĩ nĩcio inyitagĩrĩra itumbĩ. Rĩu ũgĩkinya 4 Aigua mũrorio what is fertilization? Yeah, imagine mwana watu, so fertilization, ũkĩinũka mũciĩ ũrambia kwaramia maũndũ mau, rĩu ũkambia gũthererũkĩrwo nĩ ũtheri wa mũtũrĩre. No we tu ũbatiĩ gũkorwo ũtumanĩirwo biũ nĩ nduma ĩthiri nĩ wambiri kũmarĩria. Menyire fallopian. Wĩ, imagine. Ndĩ thiri nĩ ndamenyaga fallopian nĩ ndũ, na nĩ ndamenyaga rĩrĩ Uterus. Uterus. Hatirĩ maũndũ mandigĩrĩire. Ũgĩkinya bo rĩ, ũrerwo ũthome, ũkarigwo rĩu nĩ kũhikania ĩ kana nĩ gũthoma. Ũtigetie practical. Ona ona practical ũkĩambĩtie ũkĩrĩtwo nginya protective measures, mwarimũ akĩmwĩrĩte Birth control. Ĩĩ, nĩ agĩthomete nginya birth control, mũratara thikũ. Ũndũ wa safe day. Akarende akarende wagi wa arimũ nĩ mũru, arimũ kũnyiha, na arimũ aitũ nĩ matĩraga mũno, matĩraga nginya nĩ mbura, ũkaigua mwarimũ wa tu ndaroka. Nĩ ũndũ nĩ kurire. Nĩ kurire. Nago aitirĩ ndimenyaga nĩ atĩa. Nĩ mahotaga Aiti matiarehagwo tu. A 8 matiokaga tu. Matiokaga tu. No atu arutwo atu nĩ mathiaga. Twathiaga 7. Ĩĩ. 8 tũtietĩkagĩrio mũno, no 7 nĩ twathiaga. Ĩĩ, tũgathomaga ũhoro wa reproduction. Ĩyo kwanja ndamĩthomire tene mũno. Niĩ tirĩ ũndũ ingĩrigĩrĩrwo, no rĩ hĩndĩ ũkaigua atĩ ndĩna konja, tirĩ gakorwo na mahĩtia. Ũthomeire Royal School ĩno ya igũrũ, ya kĩrathi kĩa igũrũ kidogo. Ũthomire STD. Ĩ, tanjĩra. Tanjĩra, imagine rĩu ndĩ tu na nĩwona ũrĩa tuokaga tũkareherwo projector ĩkanenehia gonoria ĩkaigwo harĩa. Imagine we tu ũkonio gĩcebere cikĩiyũrĩte screen. Machete. Ngoro ĩno yakwa ma nĩ kwendete, nĩwe ũtamenyaga nĩ kwendete. Maitho makwa makũroraga ta maithori na ma nĩ wendo. Maitho makwa makũroraga ta maithori na ma nĩ wendo. We mwarĩ wa mũthamaki ndũke. Ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. We mũrũ wa mũthamaki ndũke. Ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Ririkana kũrĩa twanathiĩ gũcera baby mana mbarathi, kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na makakena. Kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na makakena. We mwarĩ wa mũthamaki ndũke. Ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Machete. Ndingeragio unio wendo ma nĩ airĩtu aingĩ, ĩndĩ ngaremwo ngagerekania mbica yaku we na airĩtu acio, ĩndĩ ngamaga ngagerekania mbica yaku we na airĩtu acio, ĩndĩ ngamaga. We mwarĩ wa mũthamaki ndũke. Ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. We mũrũ wa mũthamaki ndũke. Ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Ngoro ĩno yakwa korwo wamĩona ĩroiga wendo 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 wendo. Iromo ciaku ndakũmumunya ngaita maithori na ma nĩ wendo. Wahe iromo ciaku ndakũmumunya ngaita maithori na ma nĩ wendo. We mwarĩ wa mũthamaki ndũke. Ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. We mũrũ wa mũthamaki ndũke. Ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Ũtukũ woka wanjĩraga hĩ, ta rora igũrũ we ũrona kĩ? Ngakwĩra mwarĩ wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga. Ngakwĩra mwarĩ wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga. Ũkanjĩra ngwende ta njata icio. Kanjĩra hana ihũa rĩthakama. Kanjĩra hana ihũa rĩthakama. Mashe. Machete baby. Jose Gatutura Mashata babe mena karebi wĩtagwo mwarĩ wa mũthamaki rũrũ igua. Gĩthaa gĩa gũthĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma nĩkĩo kĩu gĩkĩinĩkĩrĩra tondũ thaa 7 mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 17. Gũkũ nĩ kwa Inooro. Aha. Nĩkwendete nĩwe ũtame. Tũgĩthiaga na mbere gũcaria mbeca kũrĩa kware mbeca maisha, twauga kũu no kũingĩra thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno. Star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Ũguo peke yake namba ĩyo ndĩrengaga ona 10 thimũ-inĩ yaku. Rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũkĩmenyaga atĩrĩ mbeca maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Naguo mũthako ũyũ mũthikĩrĩria ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Thaka na wĩigĩrĩrĩki, tondũ gĩũthi no gĩgũkuĩre kĩ meciria. Inooro FM ũmũthĩ nĩ birthday itũ ya mĩaka 22. Tukauga asante, asante sana kũrĩ we ũkoretwo wĩ mũtwendi, kũrĩ we ũtũranĩte na ithuĩ mĩaka ĩyo 22, kũrĩ we rĩngĩ ũciarĩtwo ũgakũra Inooro kuo ũkarĩenda, ona we asante sana. Ona kũrĩ we mũigithia, we client wa Inooro, we wĩna mũgũnda, nduka yaku, supermarket yaku, bengi, angĩkorwo wanaigithia na Inooro, asante, asante sana, we love you. Nĩwe ũtamenyaga nĩ Once more tukĩrĩkĩrĩria mũcerere tukauga happy, happy birthday Inooro at 20K. Happy birthday at Inooro at 22. Na nĩũrageithio nĩ Recho Njenga. Oh, na nĩwe ngwendaga kũgweta. Kuma Iraq. Ngwĩciria twĩ thĩinĩ wa roho. Yeah, ithuĩ tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa roho twĩ nawe. Ndamwona arauga happy birthday Inooro at 22. By the way, tiga nĩ Inooro ithuĩ tũtingĩũaine. Yes. Tondũ kũringana na ũrĩa njiguaga background yaku ndũngĩariri na mũndũ ta niĩ. Kũringana na kũrĩa umĩte, kũringana na kũrĩa ũthomeire, kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũgĩũka wa karĩndĩ, muonere waku wa mbeca, mĩkĩre yaku ya maũndũ, ndũngĩaria na mũndũ ta Kamonde. No reke ngwĩre, who is God? Kũrĩa tũrathiĩ, gũcera baby, mana mbarathi. Ndũgũthaka, kwĩna ndutura, na njũĩ thaka, na makakena. Ndũgũthaka, kwĩna ndutura. Happy birthday Inooro FM 22. Nĩ mũtuĩkĩte kana nĩ mũtuĩkĩte ũteithio mũnene gũtũthomithia, gũtũnora, gũtũhe kiugo. We are proud of you. Ngeithĩria Dr. SK Macharia, Vice Chairman, na Mrs. Gathoni Macharia, atangathi othe matongoretio nĩ Jeff Kuria, patron wa mashabiki, Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara Salvation Army, member number 817, na mashabiki othe, na atangathi aitũ. Happy birthday Inooro FM. Etagwo Mama Njoki Igatha ya Subukia. Yes, yes, ah. Amekusalimia sana. Nĩ ndageithĩka sana. Gĩkonyore wĩ mĩtambo-inĩ, eh? Ndũgatuhũke. Ĩ. Nĩtũkwarĩra mũndũ ũmwe wa gũkũ i. Tũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Twĩ gũkũ ũguo ndĩrenda mwarie na mũndũ twĩ nake haha. Mũrehe. Wa Safaricom. Mwĩkũ? Hĩ, niĩ mahete credit ndĩrahũrĩra andũ ngamaruma. Hĩ, Safaricom matikĩire credit yake. Ngai. Ndĩrahũrĩra thũ ciakwa ciothe ngakĩra mũkuaga ndeithe mba ndaruma andũ othe. Ambari na mũthuri wĩ haha ĩ. Nĩũkũnjokeria sawa sawa. Na wakarĩndĩ ndũkamwoe, he's a good guy. Na wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ. Ĩũ wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno ĩ. Kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru ĩ. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Mũkera wa Ndũng'ũ ĩ. Mũkera wa Ndũng'ũ. Nĩ mwendanire na Gĩkonyore, mwahĩtania. Ena nĩ mũharu kidogo. Mbeca ndĩrathirire. Ĩhĩ, ndarĩ kanyamũ. Nĩ agĩke ĩngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ arakĩgeria gũka na mũciĩ. Okay. No nĩtũkũmũbangĩra Gĩkonyore tu. Kabisa. Atonge atũrumanie. Ũreka atĩa kũrĩa ũrĩ? Rĩu ithuĩ gwĩkũ rĩ? Mwĩ ha kwanza? Twĩ haha Keno. O mũtirĩ mũrauma Keno, eh? No twanjirie Kĩganjo. Ĩĩ. Rĩu tũrorete Mũrang'a tũthikange Mothaya. Ĩĩ. Tũrĩkie ũmũthĩ. Ĩĩ. M-Pesa sokoni. M-Pesa sokoni. Yes. Nĩkĩ- Rũciũ tũrĩ o Nyĩrĩ. Nĩkĩ mũreka? Rĩu gũkũ rĩ nĩ maũndũ mothe ma M-Pesa. Ndamenya nĩ tũragĩkinyire mĩaka 18 rĩu tũrĩ andũ agima. Ĩĩ, no mũheo gĩbandĩ. Celebrating M-Pesa at 18. Na nĩ tũroka tũkarĩrĩria ũhoro wa andũ a M-Pesa gũtũmĩra M-Pesa. Nĩ ũkĩmenyaga gũtũma kĩndũ 100 and below ndũrarĩhio kĩndũ. So mũndũ angĩenda gũtũma ngiri no atũme igana maita 10. Ĩ ti wega ũguo tondũ nĩ ũgũteanga mathaa mũno. Karende the economist. Karende. Na twĩna pochi la biashara. Pochi la biashara rĩ nĩno tũrera mwana biashara wowothe na to mwana biashara ona mũndũ wĩ mũciĩ wendagia waru wendagia gakũkũ gake na kĩrĩ akaiga mbeca ciake pochi la biashara. Hau nĩ safe. Na hau kũhingũra rĩ no nĩ ũrĩ kwĩhingũrĩra ndũgũthiĩ nduka kũhingũra. No kũhihinya star 334 raini-inĩ yaku ya Safaricom star 334 hash ũgathiĩ option 8 ũkoya pochi la biashara na mbeca hau igakorwo very safe na namba 2 rĩ you're able to differentiate mbeca ciaku cia kĩama na mbeca cia biashara. Na twĩna bado lipa na M-Pesa ĩrĩa tũtũire nayo of which any transaction below 200 rĩ nĩ free. Aha. And here also mbeca ciaku ci very safe. Yes. Na nĩ tũranjirie nginya rĩu mikopo kwĩna mkopo wa pochi na nginya wa lipa na M-Pesa. Oh. Yes, rĩu maũndũ mau mothe nĩmo tũroka tũgĩtangathagĩra andũ. Aha. Na tũkĩmera mehũge ona na mĩkora tondũ andũ nĩ maingĩhĩte mũno arĩa marahenia magakũhũrĩra thimũ. Anga nĩ wacinda anga nĩ wandũmĩra njokeria. Tũkamera namba itũ ĩrĩa tũhũragĩra mũndũ nayo rĩ nĩ 0722 Yes. 000 000. 0722 000 000. Ĩyo nĩyo namba ya Safaricom wone ĩngĩ tiga ĩyo ũkamenya ũcio nĩ mũkora. Ũkamenya ũcio ti mũndũ witũ ũrakwĩra maũndũ. Na ũkehũga na gũtinda ũkĩrwo wakora na mũndũ bara agakwĩra rehe thimũ yaku ngũhihinyĩra haha ngũhingũrĩre kĩndũ. Anga ngũcenjerie kĩ. Kana ngũcenjerie pin atĩ wĩkĩre tu pin yaku. Aha. Ũkehũga na andũ acio othe. Yes. Thank you mũno. Wiki ĩno yothe twĩ mwena wa Mũrima. Rĩu rũciũ twarĩkia Nyĩrĩ Wednesday tũthiĩ na Rumoro na Nyukie tũrĩkĩrie Timao Timao. Tũrĩkĩrie Meru tũrĩkĩrĩrie nginya Mwingi on Saturday. Mwĩna iheo? Nyingĩ mũno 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 matingĩnina. So mũndũ oka ekĩrĩte nginya thimũ yamba ya kũrega. Ndũraigua wamũhe airtime no kũrumana ararumana. Ba no twamũhoera nĩ akũpunguza. Kwĩna all manner of kwĩna gifts ciothe. Kwĩna rori ng'ima ya iheo. Yes. Yes. Ĩ rwĩmbo. Rwĩmbo rĩ. Aha. Gũkũ tũkũithĩtie. Ndiũĩ kana nĩ ũkĩrĩtwo nĩ Young kana we ũkĩrĩ wa kanitha. Kairĩtu tarũgama nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo bige rĩa njega ta wairimũ njoki na waithĩra ona ũngĩhe namba nuthu. Aini nĩ megũkũ othe. Thank you. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria. Sawa sawa. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩra mũikari wake no oke mũtanaumagara. Sawa sawa. Nake mũndũ wĩ Mũrang'a amweterere nĩ mũrathiĩ kangema kũu guothe. One. Ũngĩkona ya time ũtigĩtie rĩ. Ta ũkĩnjikĩrie mũnene. Ona aca ona M-Pesa yakwa ĩ sawa. Njikĩria kĩndũ. Sawa, geria na gĩkonyore haha. Asante. Rĩu Akarĩndĩ. Baba. Safaricom tondũ nĩ manengera credit ya mbeca nyingĩ rĩ. Ũndũmĩre namba ya Ndeithi ngũraceria na airtime. Wa Ndeithi. Twĩ gũkũ ĩ. Hena kairĩtu nako haha ga Safaricom. Reke gakũ. Oh, ndo awe ndaramenya ũrĩa reke akũgeithie tu na kĩrĩa Haya, Kimeru. Waambie waite murume. Hello, habari yako? Nzuri, how are you? I'm doing good. Novui? Niĩ nĩ Mũthongi. Kabisa. Wĩ Mũthongi? Uri ndi Nthongi buru. Ũkũ? Ndi Kenol. Keno nĩ kũthongi? Buru na kuri kuri ngara to green. Nĩ mwane manengera airtime? Ehe. Ehe. Na nini ingine? Unaitwa nani? Naitwa Lina. Naitwa Kendi. Lina Kendi? Yeah, yeah. Tumewaambia wakuje Kenol. Yes. Ati mko hapo wakuje wachukue ma gift. Yes, yes. Wakuje wachukue airtime. Yeah. Alafu muwachanue vile wataacha kukoniwa. Sawa, sawa. Sio iko sawa? Thank you. Wakarĩndĩ rĩu gũkũ ĩra andũ a Murang'a meyumĩrie. Yes. Rĩu twĩ haha hetagwo Quiver Keno nĩho tũrũgamĩte. Oh, Na nĩtwaheana iheo mwaki mwaki. Mũigĩte gĩkonyore Quiver? Ĩĩ ndakwĩra gĩkonyore haha Quiver. Nĩ agũkinyia hwainĩ mũnene. He kĩmũndũ kĩngĩ kĩgu mũno gĩtagwo rĩrĩ. He kĩmũndũ kĩngĩ kĩgu gĩtagwo Rati gĩtagwo Abdi ta kĩgeithie. Ah, yes, yeah, wagwan, wagwan, wagwan. Munai Njenelali. Ũhoro waku? Mwega mũno, how are you? Eh, rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Eh, master. Eh, thaa ici twĩ haha eh, Keno. Keno. Eh. Tũrathiĩ nginya Othaya. Eh. Eh, hatirĩ thĩna. Rĩu ũkũria were andũ M-Pesa sokoni twĩna ma masawadi maingĩ mũno. Maheo. Twĩna ma t-shirt, makobia ma na kĩrĩa. Magĩtũ. Na ciothe ciothe na airtime nginya mbeca. Nginya mbeca. Andũ maume nyũmba-inĩ moke. Asante Munai. Gĩthweri gĩake gĩakinya hau, gĩkũyũ gĩake gĩakinya hau. Nĩ ageria mũno e sawa. Ĩ, rĩu twĩ haha na gĩkonyore. Thank you. Ĩra andũ a Mũrang'a meyumĩrie. Ĩĩ. Tũrĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Ũthaya nĩkuo tũrĩrĩkĩrĩria. Asante sana. Na nĩ kwega mũno mere twĩre mere horo wa ta rĩu rĩ. Eh, na rĩrĩ. Eh. Tũrĩkie na ndagĩka ĩmwe. Ah, sawa, yamba ũrĩkie basi. Amba mũthome news. Ciana ithuĩ hakwa. Bye bye. Gĩkonyoro tia. Asante. Aigua andũ a Mũrang'a. Hey. Nĩ magũkenia. Kwĩna nginya pesa pesa kwĩna nginya mapesa maheo maingĩ maheo maingĩ ma airtime maingĩ na pesa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge roka haha thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa gũtwĩra nĩ atĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi gũthitangĩrwo mahĩtia ma gũkorwo na rithathi mũgarũ na watho. Kĩeha kĩnene mathiko-inĩ ma mwanake wa mĩaka 21 ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mũthĩ wa Sabasaba mwena wa Kagumo Kĩrĩnyaga. Na macambĩki gũtũgĩria tabarĩra cia Inooro FM ũmũthĩ tũkĩhingia mĩaka 22 yomemerekia. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha mbili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry App ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry App nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry App ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry App, quick, private, trusted. Berry App nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Simon Kamonde na thaa ici rwĩna 42k views. Tũraugire tũrũtindĩke nginya rũkinye views 100,000 ona makĩria. Ũguo nĩ kuga wanarũigua ũkaguthũka YouTube ũkerorera na ũgatiga comment yaku. Wathiĩ YouTube caria honokia baba Simon Kamonde. The meantime, matungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ e haha. Karibu sana my brother. Mũturi nĩ oka e haha. Mũturi. Mũturi. Sasa. Ndĩrĩ na ũru. Kũhana atĩa? Ndĩrĩ o kuo wega, mũrĩ kuo wega na Kamonde. Ĩĩ. Ona ithuĩ tũrĩ o kuo. Ĩĩ. Tũtirĩ na ũru. Wakinya. Hamwe na marĩa, ĩni. Nĩwoka Tũtirĩ na kũrikĩria. nĩndoka kũrikĩria, tũtirĩ na ũru gwitũ. Nĩ ũrĩire tũirio. Nĩtũirio, ona ndirĩ ndĩrarĩa, ndigũkĩrĩa tũirio ndaimĩra thaa 8 tũrugĩtwo wega na tũwaru na tũnyanya na tũnyama. Tũngĩkorwo twahũna. Rĩu nĩ tũirio twega mũno. Tũratonya wega. Tũraikũrũka wega reke ngwĩre. Ah, tũrahutia harĩa ho. Tũgakinya tũmara-inĩ. Tũmara-inĩ ũguo tũgathĩo tũgathĩo twĩ kanua twĩ nda. Tũgathondeka mwĩrĩ. Tũgathondeka mwĩrĩ na tũ vitamin. Thikĩria biũ. Ũtanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue.